twathamira Thika tugikara ngiheo mwana Thika ndaikarire ngamiaka iri to twathamira kuo 2006 2007 ndoha nda ya kairitu keho kanini riu karastiboni ndaikara na mathina tu ma bara yani tuge bara ni ndacigereire biu bara na ndina nda ni angire ni nyenda mbia riu kwendagia bebe na ngwaci ndokagira thaa 10 cia utuku kagira ngwaci nja wa broti nigetha thinacara igikinya ri ngagithi kwenderia andu aya me nyumba matathiete kugura mandathi ni makinguragira tondu ngwaci ndakendagia ciringi 10 ngenderio kuburi ndarikia kwendia githaa gia thinacara ri ngiruta ngwaci ri ngacokia bebe no ndendie kana karia menya no ndirika hariria gathike cukuru ni kaingira wanu ya kiria ya itagwo kamenu primary ni ndakaingirie study wanu ndakahariria ndacoka nyumba kambia kunuma uma raya maumara ngamuria riu uraire ukikigangarana ni ru ni nginye tha icio rucini ninge no kugethi kuri arume fiu ngwaci ni nguthiete gukiendia gikinya ni ndekirite pin kuingira kuria mosari kau a customer care agikiuga twero tu confirm mwiri kiro ni andu a mosari umayugi ti muhingurira murango uriku huyu akigwa guthikioro na ni kimufuata ndegethi kuingira kero mundu wa mosari akinjira ako wapi ngimwira mingia ifi koguo nona imire mbere yakwa riu ni nani ni ndeima thiete murango uria twero tuhingurirwo ri ni ma ngugima ni ndacemanirie nake akiuma na ni ngiingira tondo nete riu ni mwana wakwa ni ndakorire mundu wimbete mutwe niwe woguo atumire ndimumenye tu ni hau ngigwa kou haria ndokiriire ndanyiteirwo kwanja barabara ya medical ni ngitengerio ni andu a mosari tondu ndire mundu ngiri guku no andu a mosari eko riu aima mosari he fomu igito ni ndonire ikarire gitiatia oguo no thimo arahihinya ngwiciria ni kumenyithia mito yake mamu wa Waithira ni amenya mwari oguo ni nginyitirwo handu hanene muno ngiuka ndire na hinya ngiuka ngigirio karumu ke hau ngihingirwo nake ngirira ngitungumania kuu ngiuga no nginyonohera mwana wakwa githemba giki ni ndonire mwana wakwa tari igunyo tondu wa kurema muigita muharati-ini oyanirio nginya na nyeki maitho ndamari kai manyonohire mwana wakwa uguo to mwana utari wa maraya mwana utari Ngai arutagira wira wake na moko make nawe Sanki Ngai ndagutigira Ngai na mbuto yaku ai no ndoririe na ruo Ngai mama Waithira andigire na ruo rũingĩ Waithira no andigire na ruo wanjĩrĩire cioneki mwana wakwa Thank you ni njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC twina CEO wa Fineland Properties Limited wi mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana wi mwega mwiroreri wa Ngũgũ wa Karanja TV hamaretwa njĩtagwo CPA David Thugu na ni CEO wa Fineland Properties Limited karibu sana twakurehe umuthi Genesis Phase 2 riu eno niyo Genesis Phase 2 eno niyo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira yothe sold out riu Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 ri wa mbere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na waigua Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigua ndende nyoro wa gwe tumenya kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town ni guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakionana monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount turahe to the project ino ndina tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 koguo andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance uri hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakura murori uke guku oguo waigua ni kiharumenya maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce the Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure acha
turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbere na maundu mothe ni meko memega. Namba cia thimu ni 0768 88 99 23. waranirie na CEO wa Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest, grow and prosper. Ndakugeithia murori wakwa wacoka kunyita ogeni thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni meko wakwa tunisi na mbeko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu. Tukurehagera tabarĩra cia gugutara gukihigia na gukuonia njira. Rimwe ni tukurehagera maundu maritu andu moko makira thini wa uturo. Kwina andu angi moka kwiturura guku, kwina andu angi moka ukena guku. Kio nikio gitumaga twitwo the more family, the only family with positive vibes, na tugacokia ngatho cia mwanya muno. No wega tukurikenia ati ni hinda riaku ria kwigirana handu ungita haku. Guti mundu takenaga ngiena handu angita hake. Na kio andu a mwanya muno metagwo Final Properties Limited marakwira wigire ka front kundu gukurite. Kuria gwitagwo Kiharu kwa Mheshimiwa ari Ndinyoro. Gwira ku waigwa ku menye broti ciina barabara, kwina mai, kwina thitima, mathukuru mothe. Yani kundu kuria guothe social amenities icio thio ngienda. I wish no te ku understand ndirakwira maundu macio mothe wathi gwa Final Properties Limited ni urabangwo na njira njega na broti ni cia muigana wa 50 by 100. Kwina barabara, kwina mai, kwina thitima, kwina mathukuru na urenderio ciringi 650. Hurira CEO wa Final Properties Limited Mr David Dogu wari na CEO imwe kwa imwe nigetha kubange thii wone migunda yo turakwira hora, thii wone broti icio nigetha ugie na idea ona wigire na gwaku kundu ngita gwaku na tugacokia ngatho cia manya ni tondu wa horo ucio. Ni agangurikena andu metagwo Mavo Hill Safaris marakura ni hinda riaku ria gubanga thabari. Wewe nda gubanga thabari yaku, ithe ni enda guthie Mombasa, ithe ni enda guthie Diani, ithe ni enda guthie kundu to Masai Mara. Thau kwina migration ya Wild Beast thie Masai Mara. Riu turaku introduce kindu gitagwo Msafiri Wallet. No ambie guthie oro urihage oro kahora. Itikira kwena Ian wa Mavo Hill Safaris kwatukira 0718 akubange na thabari yaku ni kurebangitwo na njira njega urihage oro kahora. Hindi wegikinya uthie tubangagira thabari ugathie kugathire ugaikara na mugathie nao urabatara tour guide macio mothe twabanga na njira njega. Karibu sana thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Thank you very much, asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Ndina maitu wa njerera haha Golden Palm, guku Golden Palm ni joni ukite maita maingi rita rimwe. No ni nurakira ni ona tari kundu kwa na atia nikwega korakiario horeirie atia nikwega ndukigeithia mwirori haria menye ritwa riaku. Njitagwo Mary Njeri Mwangi na ni ndamugeithia. Mary Njeri Mwangi umite ku? Umite Kiharu. Kiharu ku? Kuria Mugoiri. Gatura getagwo Merico. Merico ni njui hena mwanake murata wakwa witagwo Ndwatio hau Merico cukuru hau kwao ni hau kianda hau uguo. Ito ni Merico tuguthie hetagwo Mbare ya Kiiru. Ni wirigite Kiharu kiu? Ni njirigite ndona ni kwega Didi ni araruta wira. Kamere ndiramera kwina mai, kwina barabara, kwina thitima na cirami cia ramita mereka niguo ndiramai. Niguo kule ni ndirathiete kuona ndirona Didi no wira tu. No wira tu. Ni arutite wira nginya macukuru. Cukuru twathomagira ni amagemetie biu. Mathukuru mena tairo kila kitu. Tairo kuguthakarite guthaka undu tangicie na njira hana nene. Ni gathondekete Kiharu. Riu ri ku nikuo guciarirwo? Ku nikuo njiarirwo. Ni aciari akwa eri. Father etagwo Kennedy Mwangi Kamunya. Ari oho? Aca. Na mamu etagwo Faith Wanjiko Mwangi. Ethi mari oho? Aca. Mami niwe wiho, baba ni ahurukire hindi ya corona. Ni guthoma? Guthoma ndathomire githomo kiari kia mathina na thari angana wa ndiririkanaga tondu ndona tari ho ndagikinyire. Na thari kana wanu? Na thari na wanu. Na hindi ni hindi ria mundu agithimaga gutu. Riu ethima gutu we ukiona ni wakinya? Hindi ndatwaritwo ni mamu ngiakorwo ndikinyitie ngicokio. Tondu wekirwo atia? Guthimwo guoko. We ukiaga ukinyira gutu? Ngicokio. Riu ugicoka ugithii ugithoma na thari na wanu? Na wanu. Muturire ugikorwo ukirituha. Tuge mamu itu ni ageragira rugo. Rugo rwa mbara cia baba. Uingatagwo muci. Baba wanyu ari murui? Ari murui njorua fiu.
Mũrũi-inĩ atũingataga mũno tũgekora tũgĩkoma ona gĩthaka-inĩ andũ arĩa maraigua ngĩigua rũgano rũu nĩ maramenya nĩ twakomaga kũndũ gwĩtagwo kwa Godfrey mũgũnda kahũa-inĩ koguo kũu nĩ twatuĩte tarĩ mũciĩ kũraragĩrĩra kuo tondũ baba wanyu aroka akamũhũra agatũingata gacoka tũgathiĩ kwa mũirũ ũngĩ wa mami kũu tũkararĩrĩra rĩu ningĩ baba agetwo magakĩaria ningĩ tũgekora ningĩ nĩ twacoka mũciĩ tũgaikara ningĩ yani nĩ twamenyerete ũhoro ũcio rĩu nĩ twagereire mũtũrĩre wa ruo handũ niĩ gĩthomo ndonire gĩtiranjingĩra tondũ ona ndathiĩ cukuru ndĩreciria ũmũthĩ nĩ tũkũingatwo koguo niĩ hakiri ciakwa itiakoragwo cukuru ndeciragia nĩ tũkũingatwo nĩ tũgũkora mami baba arĩ mũrũi-inĩ akoraga nginya tũkĩruga irio akoya na agacita akang'aũra kanyua agacohi agacita na agatũingata yani nĩ tuge ithuĩ mũtũrĩre witũ nĩ taguo twekorire wa mbara kũhangaika biũ nginya rĩu kũndũ ndonire gĩthomo gĩtiranjũka onakorwo ndirakĩigua tondũ meciria maingĩ marĩ o kũrĩa mũciĩ gwitũ kana nĩ ngwĩciria nĩ tũgũkora mami mũhũre kana nĩ aingatirwo ũguo rĩu ũgũcoka ũthiĩ na kũrĩ watiga rĩu wanu rĩu gũthikũ mwana wa wanu egũthikũ nĩona rĩu ona gũthiĩ natharĩ na wanu ũrĩa mwana mũnene biũ ũrĩa mũnene rĩu niĩ gwakinyire handũ mami witũ nĩ aingatĩtwo mũciĩ rĩu kwĩ mũtumia wokire kũria mũndũ wa wĩra witũ nĩ moĩkaine kwoĩkaine ani aruti a wĩra gwitũ tondũ gũtikĩrĩ na gĩthomo tũgĩikara tũkĩingatagwo ũguo niĩ nĩ ndakĩiguire mũndũ ũraria mũndũ wa wĩra ngĩũkĩra rũcinĩ tene na mbura yairĩte biũ nene biũ rũĩ rwĩtagwo Kaihũngũ hau ngĩũkĩra tene ngĩthiĩ na Ngai nĩ andeithirie ndiagũire tondũ mbura yairaga rũĩ rũkaiyũra biũ nginya mathanjĩ magakomio no nĩ ndahotire kũrũga rũĩ rũu na ngĩthiĩ kũrĩ ũcio wakĩũragia mũndũ wa wĩra nake nĩ gũtũmwo atũmĩtwo ngĩgĩthiĩ gwake agĩgĩcoka akĩndwara kũrĩ ũrĩa wendaga ngĩgĩtwarwo nĩ mwanake wa mũciĩ wa kũu ndiarikana gwĩtagwo kwao ngĩtwarwo Gĩthũrai rĩu Gĩthũrai gĩkĩ ndagĩtwarwo rĩ niĩ ndiĩ ũhoro wa gũgĩthambia nyũmba na ũhoro wa rita rĩaku rĩa mbere kuona nyũmba ĩgĩthambio nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kũu ndiũĩ gũthambia ndiũĩ gũkumutha thuburia tondũ twakĩmenyerete gũgĩcithambia na maĩ matheri matarĩ thabuni ũcio nĩguo maica marĩa ndakĩmenyerete nĩ ndagĩkorirwo na ihinda iritũ tondũ rĩu mũtumia ũrĩa nĩona tarĩ kũrega ndĩrarega ngamwĩra niĩ wĩra ũyũ rĩ niĩ ndiũĩ kanjĩra rĩngĩ wathambia nyũmba ũkaruta iratũ rĩu nĩahete rĩu niĩ ngagĩkora nginya iratũ rĩ nyingĩrire nacio tondũ ndirakĩririkana nĩwona ngĩgĩikara kũu mĩeri ĩna ndarĩhaga 400 na ndiũĩ kana ona imwe nĩ akĩndĩhire tondũ nona nĩ gwĩkora ngĩkiuma kũu niĩ ngĩgĩcoka ningĩ mũciĩ coka mũciĩ ngĩikara nĩguo ndotheirwo wĩra nĩ my cousin Iciri tagwo Maci anjethera Iciri kwa mũtumia wĩtagwo Lucy wa Ngarĩrĩ kũu nĩ ndaikarire ndakorire kana ka mĩaka nĩ ka mĩaka kana ka mwaka ũmwe karĩ o kanini getagwo Joan Waithĩra nĩ ndarerire mwana ũcio ngĩmũrera ngagĩthiĩ natharĩ agĩthiĩ 1 na 2 ũguo ndaimire kũu na mĩaka 7 ndũkĩnenehire hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnene rĩu ndaima kũu ndaigua ta wĩra wa nyũmba wakĩnogia ngĩgĩthiĩ Naikuru ndathiĩ Naikuru kwĩ my brother etagwo Macharia ngĩikara kũu anga mweri ũmwe rĩu niĩ harĩa twagĩthiaga kũgũra indo rĩ kumbe mwanake ũyũ wa nduka nĩ anjetheire mũrata na niĩ ndiramenya nĩ ũragwethera mũrata wa wĩra aca rĩu nĩ hike na nona ndiramenya rĩu nona rĩu ndathiĩ nduka-inĩ kũgũra ndiĩ nĩkĩ ndagĩrĩte ngĩgĩkora ũyũ etagwo Mwangi na Mbũgua rĩ matikĩaririe na niĩ ndiũĩ ũndũ rĩu ũyũ Mwangi nake akĩnjĩra nĩ tũthiĩ gwakwa gũtiarĩ kũnene nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthiĩ niĩ ona ndiũĩ ũrĩa ndekorire we nĩ ũrerwo tũthiĩ na ũgathiĩ niĩ ona ndingĩmenya ũrĩa ndekorire niĩ ndingĩhota kũheana ona mũtiandĩtire na mũndũ ũyũ ona ndona rĩu niĩ ndĩrathiĩ nduka-inĩ kũgũra kumbe rĩu nake nĩ agĩũkaga nake ũyũ ũngĩ nĩ anyitithanirie raini na niĩ ndirakĩmenya rĩu nĩwona ũguo nĩguo ndagĩthire niĩ gwake na niĩ gũthiĩ niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ no kũhika ona ndiaci ona wahikirio nĩ mũndũ ũtoĩ mũndũ itoĩ na ngwĩciria hau kũhikio nĩ mũndũ itoĩ nĩho ndagereire ruo-inĩ rwa kĩhiko we rita rĩaku rĩa mbere wamuonire kũ mũndũ ũcio wakũhikirie o hau nduka-inĩ tu ona ndiamuonete nĩwona rĩu niĩ gũthiĩ nduka ndirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ kũgũra ngĩcoke
riu ni akinjira ni tuthinga kuonie ki gwakwa noguo ndagithire noguo ndekire wahikire ukihikio ni mundu toy mundu itoy okorwo no kowe ni akinyonaga no ni ona ni ndikiuwi riu riu uguo niguo ndekorire kihiko-ini na kihiko giacokire gutuika kihiko kia ruo tondu ni muguikarania wega na mundu uyu ni tuguikarania no nuona riu ni ndimumenyete njira ciake kana uria endaga ndinakorwo ndakimenya uguo ndekorire kihiko-ini kia ruo kia mbara kia mbara fiu kia mbara nginya ndoririe Ngai ndaima muci gwitu ningi ni mbara cia mami ningi ndekora mbara-ini ni ndagikiriririe ngikiuga ngikiriririo tama na mami ndiagikiragiriria mathina mau ngikigia nda ya mbere mwana wakwa ndi hakuhi gugikiheo gigikuira nda oi pole no ndireciria no mbara iria no nuona riu muthuri ni ambia kuhura ni ahuraga fiu mbara ni ahuraga fiu riu ona mwana wa mbere ni akuira nda na ndathi medical ya Naikuru ndorio mwana athakite ri ara ni maji adimu akenje ngiorio ni ndagitari mwana athakite ngimira ni mwana ni eguthakaga riu ona riu ndiriona maundu ma ndiramamenyania riu riu ni ngigitwarwo riba ward kuri andu maraciarira nikuo ndaigitwo riu ni ndirahaicio gatanda kau ngambia gwikirwo mai guoko ndiriaga ndire ki no mai mau ngerwo ni mo irio ciakwa ndaikarire thiku 5 mabangite kundwara thietari ndagitari mwa thieta giuka mari arumieri moka niguo mwe anjikirie guoko ngiakihihinya haha ngijira push ni Ngai no wakindeithia ona ndikiria na kindu kiria na ndirapushi ndire ndetikia atiriri ni kindu gitari muoyo no wona riu gakiuma kairitu ni kari kamonyokanu biu no ndaiguire ruo ruingi muno ndaiguire ruo biu no ndaikaraga ngithimagwo ni ndagitari ngithimagwo riu riria ni mwana imire riri ni ngiuma na aria magiukaga kundura magigikorwo ni magikinya na mwana ari muhuru riu hau ni ndikio uria mwangi makiaririe na ndagitari akinjira ni tukiinuke kwarianga 98 hau uguo tondu ndaikarire ningi mieri na riu ngioha nda ya kana gaka ke mutigaire ngikagia ngiri igiri niguo ndageire mwana ucio na ngikimurera mwana ngikimurera biu akuhio miaka irathi kinyeta no tondu gakeri ndakigeire agithi kuingira na miaka 5 niguo ndanyitire nda ya kamwana keru karia mafuatanite ona ngigia ndeno bado no ndiragerera ruo ngakiyumiriria mami itu agoka Naikuru tugacira na muthuri uyu tugacira agacenjia acenjia ningi thutha wa mieri 2 kana 3 ningi akacenjia akagaruruka riu hau ni ndambirie ni gukirutagira wira wakwa wa kwendagia omo agiraga omo granis ya Naikuru kohanga kiururia nguite okana gaka bado gaka karagire kana ndigire kenyitia ndau na ngikigia kana getagwo Simon Kinyua no ni ndetigirire riu kuthie thibitari ni haria ndagereire ruo rwa gutinda ngithimwo koguo Simon ndagirire nyumba mutumia mukari murata wakwa tuikara broti mwe ni igwire ngigikaya muno tuko agiuka riria atuire guka ri ni mwana ri ni imire na ndoya kahiu nie na nderengera igikira iciko kanua ngeka njogu ikiuma wona riu nie ndinyika nyumba riu ni gwacokire riu agiuka kioya mwana akinjohera akinjigira gitini baba hindio ndathire nake gwetha ngari auka gikora nyoheirwo mwana nie ngikiambia maisha ningi mariku magukirera ki kana gaka gigiikara gigiteithiririo ni andu hau gigiikara na ngiambia bado na kabiashara gakwa ga gukiendia o mwira ndendagia tugiikara bado bara itirathira nyumba no araruta fujo nika nyumba yo twarihaga 800 nyimire akindiga ina thire wa nyumba githie ndio kuria thire ta wiki 3 itoi kuria ri ningi giikara uguo
agent magĩũka makĩnjĩra uma tũhinge nyũmba. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na tũ-TV tũtũ twaimĩte tũ-Giltwall, na nĩ akagũrĩire ga-screen karĩa kagũragwo gagĩkĩrwo nĩgetha yoneke ta ĩna mbica theru. Rĩu moka ngĩmera handũ ha kũhingĩra nyũmba na ndirĩ na kwa gũgĩthiĩ oya iki TV ĩno mũgĩthiĩ nayo. Rĩu mathiĩte nĩguo nake ũyũ nĩguo acokete mũciĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndakĩona TV ĩgĩthiĩ tondũ hingĩrwo nyũmba ndĩragĩthiĩ kũ. Niĩ ethire nyũmba mbeca within wiki ĩmwe tondũ yagwanga 1,800. Agĩetha mbeca na akĩrĩha na agĩthiĩ agĩkĩgĩra TV. Tũgĩikara Naikuru. Sister in law ikaraga Thika hĩndĩ kwarĩ hĩndĩ ya mĩcuki. Gwĩtũkaga anga mũndũ atarĩ na marũa anga makĩenda gũtwara ngari. Agĩthiĩ Nairobi gũkĩoera kuo no agĩthire Thika. Akĩoya marũa Muthoni we yani ũcio ũcingĩtie mũthuri wake sister yake akĩmwĩra nĩ ngũgwethera wĩra. Agĩkĩruta wĩra ngathĩ kũcigana agĩũka rĩu agĩtũgĩra Naikuru tũgĩthamĩra Thika. Twathamĩra Thika tũgĩikara ngĩheo mwana tuga Thika ndaikarire anga mĩaka 2 tondũ twathamĩra kuo 206. 207 ndoha nda ya kairĩtu keho kanini rĩu karastiboni ndaikara twaikara na mathĩna tu ma mbara yani tuge mbara nĩ ndacigereire biũ. Mbara na ndĩna nda nĩ angire nĩ nyendambia rĩu kwendagia mbembe na ngwacĩ. Ndokagĩra thaa 10 cia ũtukũ ngagĩra ngwacĩ nja wa plot nĩgetha thinacara ĩgĩkinya ngagĩthiĩ kwenderia andũ aya me nyũmba matathiĩte kũgũra mandathi. Nĩ makĩngũragĩra tondũ ngwacĩ ndakĩendagia ciringi 10 ngenderio kũmbũrĩ. Ndarĩkia kwendia gĩthaa gĩa thinacara ngĩruta ngwacĩ ngacokia mbembe. No ndendia kana karĩa menya no ndĩrĩkaharĩria gathike cukuru nĩ kaingĩra 1 ya kĩrĩa ya ĩtagwo Kamenu primary nĩguo ndakaingĩrie stand 1. Ndakaharĩria ndacoka nyũmba akambia kũnuma nĩ maraya. Maumara ngamũria rĩu ũrĩa ũgĩkĩgangara na rĩu niĩ nginya thaa icio rũcinĩ. Thaa ici rũcinĩ ningĩ no gũgĩthiĩ kũrĩ arũme biũ. Ngwacĩ niĩ ngũthiĩte gũkĩendia. Niĩ ngakĩharĩria mwana wakwa ngamũtwara cukuru ngagĩcoka nyũmba ngakĩambia gwakĩrĩria mbembe iria ningĩ nĩgetha nacio ngĩthiĩ ngĩthũkũme. Ngĩgĩikara ũguo na mũtũrĩre wa thĩna nĩ aregire gũthiaga wĩra rĩu. Ona rĩu mbeca nginya iria ndĩrathũkũma no aranuma nĩ cia arũme. Ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu mbeca cia arũme nĩ ũgũkĩrĩa basi nĩ ũkũrĩa biũ. Mbeca cia arũme mwensako nĩ ũgũkĩrĩa. Niĩ ũreke ngĩethere ciana ici tondũ nĩ ũkĩregire gũgĩthiĩ wĩra. Rĩu ici nĩ ciana 3 ciĩ nyũmba. Nĩ ũregire gũthiĩ wĩra ũrenda njĩke atĩa? Niĩ nĩkĩ ngwire niĩ mũthenya wa mũico ruo rwanyitire ndĩna ngwacĩ ndĩna mbembe. Wĩna ndenge rĩu ningĩ? Akana rĩu gaka ka gatatũ. Ruo rũu rwanyambĩtio ũtukũ itoĩ warĩ wa thaa cigana. Ngaigua ruo. Rĩu niĩ ngĩgĩũkĩra kama kawaida thaa 10 ngĩhagĩra ngwacĩ niĩ rwaka ngamba ngaikara thĩ. Kĩambe rũkĩndie rĩu rwathira ngakĩrĩria ngwacĩ ciakwa. Ngwacĩ cikĩhĩa rũcinĩ na ngĩthiĩ ngĩendia. Mbembe cirĩ o riko no ndĩrakĩrĩria mbembe iria ciakwa. Na rĩu menye kana gaka Simon nĩ kanini gatiretwara. Koguo na wĩra wothe ndĩraruta wa mbembe wa mathaa 4 ndĩraikuga mwana ndĩna nda ngakua mwana ũyũ ũngĩ mũgongo. Nganyita paketi. Ngathi kĩendagia harĩa ruo rwanyitĩra niĩ ngamba ngarũgama. Ndwaĩ kũrĩa. Ngakĩnyitĩrĩra rũkandia biũ rũkandekia. Ngathi kĩendagia mbembe kĩendia mbembe ngĩrĩkia. Ngĩigua ta ngũruthi kũruga gĩtheri. Ngĩgũra gĩtheri na njũgũ ici cia ikamba. Ngĩhagĩra gĩtheri na gĩkĩhĩa wega. Gwakinya thaa 1 nĩ maĩ makiuma. Ngĩtũmanĩra mũtumia ũngĩ etagwo nyina Irimũ no nĩ agĩkuire. Na Irimũ agĩũka ngĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra maĩ nĩ maima rĩu niĩ tiũĩ nĩ njĩke atĩa. Ngĩnjũria wĩna mbia cigana. Ndĩna 600 marĩa ndĩrakĩhotete gũcĩba. Njĩra rĩu 600 nĩ magũtũteithia tuoe taxi ka 200. Rabu twagĩkinya kũrĩa ũkĩgũre cotton na karai. Niĩ tũgĩkinya kũrĩa hĩndĩ ĩyo kamataneti karĩ haha gate-inĩ. Niĩ ndegete na mũrango wa ngari tondũ ndĩraigua ruo rũrũ rũnyitire. Ndirĩ na hinya rũnyitire biũ. Nginya rĩu kũndũ ndereba yambindire agucie mũrango nĩgetha ũkĩhingũke. Makĩnyitanĩra. Niĩ gũtwarwo rĩmba niĩ ndiathimirwo.
mwana akiuma mwana imete ngikiyuririo mwana wakwa kari na kilo 3 ngikiandika maritwa nie ngigikara kuu ngitwaru guku kwa guciarira ngigitwaru mwena uyu ungi hora akumakania ndire mundu aguka kundora tiga ru mutumia nena twana tunini ndiamucanjaga muno riu nie ndaheyagwo andu aria mokire kuona aciari ao nio maheyaga irio kara wiki ngima thibitari muthuri ndakiragire guka kunduta ndati yake igati yake igagati yake igane arume aria gukura thi kwendia ngwaci na ki ngwacia ni gwakiugaga ni ndiatindanagira nake riu mutumia uria wanjarithitie ri agiuka akinjuria kari kiureka guku na we nie njui tha ici ndwagirirwo gukorwo wi guku ngimira canini njagite mbeca ngiri imwe na 400 afu nona ndikiri na thimu ni kuhurira mamu gicagi ndire na thimu ya kumahurira kinjira riu we uthi office ici woya mwana waku we uthi office ici na cia thirikari mathi makwandikire irua ria gukurekereria riu niguo ndagikire ngiandikirwo irua ngigicokia kwi ndagitari akikama kindekereria mandekereria ndiari nginya na bea gukinginyia makongo ni kibau tumio ngia kinjira reke kuwe kibau riu na ndarekererio ndinyika guku to gutikire mundu okaga gukindora ndina mwana ndina bagi ndina kirai nona riu nie ngikiumagara wega medical ngituika ni kundu gwitagwo mukiriti nginya haria ngari cia mbau cia gikuanagia to ndingiagithire main stage nona ngikuwirwo ngikuwo ngithikigwa hari betoro hau makongo ndirikanaga uria yetagwo nie ngigicuka na ngiinuka na mwana riu ndakinya ngikora nake kumbe ni akire gukindora thibitari nona twahitaniria bara twakinya nie ndakinya nyumba gutikire mundu ithe tingiikare nja na mwana wakwa nginya agiuke tondu ni akihingire nyumba okanjirire nuona arume aria ndirakwiraga ni we ithe ndona ni makuruta ni ndaiguire ruo ruingi muno na ngirira imwira hingurira nyumba akihingura ni ndakigeire ningi na mathina maingi tondu guku ndi muciiri na ndui wa gukuhiuhiria ndiri na wa kuyuhiria andu no magiukaga gukindehera irio no menya hitio ni maguta ma thitofu ringi nginya pesa cia kugura maguta mau ri gutire nie ngigeikara muturira wari waruo ndarugamaga ngabiriti muno kathirwo ni inya ngirigwa tiriri giki nikio kiiko riu pole ngigikana kuyumiriria gwakwa ni muthenya umwe ngiuga tiriri tondu ni tuthiite mucii na tukagiciraga ri nie ndiguthi mucii ringi riu France ndina ciana 3 na wana muiritu acokete kona ciana uria gugikoragwo nie ngiona sa gucoka mucii ringi reke riu haha riu nie ndibange riu muthenya ucio thiku ta wiki imwe ni etikirite gugithiaga wira no nukunya tumaitwa ndimu no bado ona etikira guthie wira uyu ri bado ndarandora uria kubatie wona aroka ringi utuku ndanandigira kindu ngikara muturira wa ruo biu niguo inoro riafumite muno inoro hindi niguo yakorwo yambiriria inoro ru ni ndaiguaga PM kou magikiaria riu rucini rumwe ri ngiukira rucini ngigwa kai mutumia ati ni areikirie kioroi na ciana 3 ngiuga ngai ndukareke nginya hau ndukareke nginya hau ngwigire haha mahore ngai wakwa riu ona haha ndiraruta ira ni ndiraceba tubeca no tubeca tutu ndaka gugithibira ni ndakora ningi ni ndiraturuta ni ndiraturuta tondu twana tutu ndirakenda ningi tugicabe kwaga gukiria riu kiiko giki ni watigana nakio kiiko giki nguka gutiganira nakio 280 mweri wena na haro yathira mweri wena riu rucini rumwe ngiukira ngiuga ruru ruo ri ndakira uguo ni kwigera ngero ngiugaca tubeca turia ndacibite ri ngiuga nguthi kugira ngari kana ni atia riu ngari yake ngari riu ngue ni ndwari okuria gukindwara uthame urenda guthama nyume riu guku mutumia ngietagwo nyina wa Njoki murata wakwa kichira na hetagwo kwa Ngamira hi kwina tunyumba twa raithi uthi ukombore nyumba yari anga ya 800 twakomborire nyumba yoga kwi Friday gitinda Saturday no bado no ndiraigua ruo no uranegeni no urarumo
nä ndathiä gå kombora nyåmba na ndamuhenia ndiå ndamuhenirie ngamami kä niä ndiura niä ndamuhenirie ngä thiä gå kombora nyåmba amuhenire nä ndäretwo må ciä ngä menya rä u tondå kå rä a thiä nä kå nene ndecoka na ihenya na kå u gwä tagwo matuna kå u ngä thiä ngä kombora nyåmba ngiuga atä rä na rä u tondå nä kå ra ndora haha ä ndarä na mwarä wa nyina arä o gå kå rä githä mwarä wa nyina ndarä kä nyuma thutha thiä te thoko arore kå rä a ndaingä ra nake acokia gä å ke ige ndä må tumia wake ambie haro kå rä a ndakorire mwene mburoti ngä mwä ra mami witå nä aronire accident na ngä ra Ngai andekere nä getha njokerie mbeca iria tondå ndona ndinaiganä ra nyåmba ä no ndakombora agä kä njokeria ciringi 200 niä ndiå njokeire ngä onganä ra na igana rä ngä ndarä narä ngä thiä ngä gä ra ngari harä a Makongo Nissan ngä mä å ria kå ndä hia atä tå indo tå tå kå nguä ra makä njiranga 300 rä u moya gä tä gä kä kä a mbere makä njigä re tå indo tå tå ndorä te na niä ndorä te natuo nginya taũni no nä kå rä imwe ciarorire ngari ä kä njukithia rä ä gä cuka na imwe rä u ndä stage ngä ririkana gä kä kabu gwä kä rä te nguo na ngari nä yacoka rä u ngägeria gwetha ngari no ndiramenya nä rä kå ndä na meciria maku matakä hamwe matirä hamwe rä u niä ngä kara harä a stage thä ka taũni rä u maranjå ria å rathiä kå kamera ndä rathiä gwa cåcå witå ngacu ä o ndä na ruo nona rä u twana nä tå ndä na mwana wa mĩeri 6 mwana wa mĩaka 2 na gaka rä u ka mĩaka 4 na gaka gakå rå makä njå ra å renda gå thiä gwa cåcå witå ngacura no menye cåcå witå arä o kå u mami witå mahikire itå ra å nä andå tå ragerera gwa cåcå ona tå gä thiä mä rico ona tå gä thiä cukuru yani tå gä thiä cukuru ciothe tå hä tå kagä ra gwa cåcå rä u nä getha metä kä re nä gå kä ngua na ngä cangä rwo mbeca hau stage thä ka kä kä rä hä rwo itä 2 nä getha kä mwe gä kä igwo indo na gä kä kä ngä ngä ikarä re ngä nyite ciana irä kå ici niä ngari ä gä å ka ä kinya Naikuru no Naikuru nä kå haro yake ambä rä irie bandå gå tirä kå Naikuru wathiä kå na kwanyu nä Murang'a rä u rä nä ndona rä u gå thiä kå rä a kå rä aciari arä a na ciana ici rä rä u Naikuru wathiä kwao rä u nona ndaiga ndathiä gwa cåcå ngacura nä getha arä a metä kire kå ngua no ngacura nä kwao wathiä tirä kå ndå ndathiä niä ndathiä Naikuru Naikuru nona rä u nä kuo ndakä ambä tie maica nä ndonete maica makå rä a rä nä mahå thå niä twakinya Naikuru taåni rä twakinyire thaa 4 cia å tukå rä u ndereba andå nä macuka niä ndamwä ra ndigå cuka harä a ngari å kå paki nä ngå nä kå kå rarä ria kä ngari kä ona tarä itherå ngä njä ra tå cuke ngä mwä ra ndä racuka thiä kå thaa ici å tukå ngå thiä kå reke tå rare haha ngari-inä gwakä arä tå kamenya å rä a tå gwä ka tåkamenya å rä a tå gwä ka rä u akiuga we nä araroka nganya aururu gå kua athire borithi arä iruä makä aria na madamu warä kå u ngä rwo ndwarwo kuo niä ndigå kwehenia ngå gä ndaikarire wiki ngima borithi na ciana 3 madamu agä tå he karumu rä u my sister kå rä a maikaraga nona nä maimä te nyå ndå wa haro rä u ngä gä a må ndå wanjä rä ire kå rä a maikaraga ätagwo ngä gä thiä kå u broti 10 ndagå ikara wiki kå na gå tirä må ndå wamenyire nä hä ndä andå maraigua rå gano rwakwa ndirä ndanaika kå rä a ndaikarire niä rä u ndathiä kwa my sister ena mwana å mwe ndani ndä na ciana 3 hä ngä ona atä rä rä må tå rä re o bandå no må ritå nä ndä rathiä taåni ngageria kå hoka matunda ndä ona mwana njohete gä kuto haha u hakinyaga handå ona ndä na matunda nyitete å gaikara thä ngarä ra konia mwathani å tå rä re å niä å nditå hä ire biå rä u Ngai niä nyone kana å kä njoya rä u niä na ciana ciakwa ngä ikara rä u kwa my sister ngä coka kwä må borithi å cio watå hete ngä må kora ngä mwä ra niä kå rä a ndä rathire kwa my sister ndiraigua bandå ndiraigua njiganä ire bandå ngä njä ra rä u å gwä ka atä å kä ona mbeca gwä kombore nyå mba ngä heo 1,000 ngä coka kwa my sister ngä rigwo rä u nä atä rä u ndakombora nyå mba ningä haha harä ona maritå ngä ikara na my sister ndarä å ndå oä nona rä ngä nä arathi wä ra niä ndä na ciana nä ndä renda gå kä gå ra kanyamå ngä he ciana irä kå tå nä tå nini mbeca iria ngä ona nä gå thira cirathira twethire handå nyå mba handå hetagwo Kanja Square ndathinie nyå mba ä rä a nyå mba twakorire ndä arä må ndå niä no ndaingä ra nyå mba na ciana na kamatirĩci kanyå mba gacingå
ukaiga ni kanini tondu uraiga kamatirisi ukaiga twindo twa kurugira haria riu mwene broti tikarite ta wiki igiri agioka kijuria uraingirire ri nyumba ngimwira neira tondu ndienda kumwira ni njikarite riu anjuragia atiriri eha mamu wanyu eko riu nona ndihinyiririkite biu Ito riu arona we wi mwana tari tu sister twaku na tu brother. Akanjuria mwene nyumba eno ekoro ndakohe thiku igiri ngiuka ngakora mamu wanyu guku ngijuria thaa ici ni atigite mbeca ndatigitie 200 ngimune thiku icio igiri ndokire agigiikara ni mutumia murata kinjira ati wacira ngitangigikonia wira wa mbembe urutage wira wa mbembe andu ho gikari uguo riu akindwarire andu hetagwo kibanga kijonia mbembe nciendagia 310 kinjira uguo mbembe ici ri ngakurutaniria wega biu na nguhe thufuria na njiko kinyambiriria kawira mbembe cikihia no na wira ndiraheo ndiramenya ngwendia ruti iriku nie mbembe ciahia ri ciakinya thaa 4 ngigipaki packet uria kinjirite riu kairitu gaka kanini omenya bado gatirahota gwitwara ni gukaikia mugongo na gaka ka miaka 2 ndikanyite guoko na guoko gukunyite packet ndaimira tabara ngiri ngurora njira iriku kiona reke ndure na guku ndirona andu marathi aingi biu kithio guo makanjuria una usa nini maidi pesa ngapi 10 bob andu riu ni mathia makiguragia no matiragura ati niki ni tha ciana iriku ici gakanyitete guoko gaka ke mugongo na bucket ino na bucket mwira wakwa ni taturera yani ndathia handu mwana ni aririre ngamba kaikara thi konkithia mwana tugacoka ningi tugokira tugathie kwendia mbembe ni ndathie nginya kundu gwetagwo Njwarako andu ana ikuru ni maramenya kuria ndathia riu ucoka kurikiriria atia riu ndathia mbembe kana gaka ka miaka 8 ni ndakaingiria cukuru etagwo Umoja Primary kagithoma ngatamu imwe ngiona cukuru ingi ciana cirathi citherete ngiuga cukuru ino ni kwenda kumenya ni ku ciana ici cithia citheru mutumia kana gake gathoma gakungithinge mwira ndukinyonie cukuru ino kinjira kuu ri gutioyanagwo ni rucini rumwe ndahariria mwana athie Umoja cukuru ngiuga reke buate ciana ici kuria cithia ngithie kuo nginya ngitini cukuru gutingiragwo ni aciari rucini so njakinjuria uranda guthiko ndita kuingira cukuru kuona teacher uranjitite na ndiramuririkana ritwa kinjira ingira ngicemania na teacher wetagwo Macari ikaraga Pangani teacher Macari akinjuria niki mwira ndirenda cukuru ino nyingirie kana gakwa kinjira ugeka atiriri Sunday we ugoka kanitha nguonie manager koguo menya ndirathi cukuru ni kanitha ni ndiathi kanitha ni kinjira uikare haha thutha na manager ni ura wi haria uratongoria no magitwo kuma megerera murango uri ungi koguo we uriuma uhitane na uguo ni twahitana na tugicemania mari arumi atatu kimugeithia kinjira nini kimwira uri ni ambia ni kuja no na tutirari kiriko nake kinjira kuja kesho asubuhi unajua ofisi yangu hapana kuja hivi na upo nyuma ni ruko niko ndekire rocini ndakinyire mbere yake thaa igiri kithie na mwana na ndia mutwarire cukuru kinjira mwana eki siradi kana kari class 4 kinyandikira karatathi ni ona ndiramenya uria nie kandikwo nie kitwarira riu mwalimu head teacher kinjira atiriri na tondu nwokite gututingigwira gutire cukuru ona atia nie ndiamwariirie ngimune karatathi karia akithia cira interview akihituka kuu ni maheanaga uniform koguo gathire ahetwo uniform ngicoka na nguo iria ngimwira ithe ndona uria twoka na ithe ndona kwina twana tungi guku uguo ugukania natu uguo mwana wakwa akiingira ku wetagwo Philadelphia ni teithanagio muno riu ngimenya Kristi kamurigo kamwe ni kwanja riu ciana ni iguthoma ciothe riu ciana ni iguthoma ithe riu ndiakimwingiria ndambia riu kung'eng'ana nake kana kaka ka miaka 2 ngiendagia mbembe gakinya nako miaka 3 ndagatwara cukuru yetagwo ya Serina Nathari yarihagwo kana ni 600 no mangiaga muno ni amuingataga na ngamucokia na wakirera ugukirera ndarera nako gaka kangi ni gakinya nako miaka 3 wakorwo ni kwa ingiro Nathari ngietagwo Hadasa ngigwa irari iyo 600 ngimuikia kuo nake muthuri ona ni akurori ni atiganie nawe riu afuatire ndani na ta miaka 2 tauni afuatari
ona riu ni ndoka ponda mari na twaikaraga Kaptembwa wi handu aini mathiaga kuina muno haria tauni-ini icio ni ndiraririkana ni amainite anga ciringi yanga ni mokaga hau muno kuina andu ni mathia kumerorera riu nake githe ndakimenyire anga ni amenyire ndi tauni agigiuka akinyona na ciana cithatu oka haria twikarite ri akinjuria muikaraga ku ndimura akinjuria tuikaraga ku na ni wagituingatire wike wega uthi ukiroraga miti-ini bathia ni kuithu tuikaraga muti uria gukiona wina bathia ri tigo tuikaraga ku riu nie ngimucengania hau uguo tukiuranwo ngithi kihaica ngari ngithi kwi my sister riu nigetha njuke na kuria riu turagiikara wona riu ni tukiurano twakiraga atiriri ni ndekera ngimwira ni ndingihota gukurekera ruo ruru wothe wangerithirie ni ndieciragia no ndikorengerera ciana ni ndi nyika na ni tikiko ndegeragia ni tikiko ndageragia na wahikire ni ona itarite ona ndururu yaku ngiuga ati ni kwirihiria urerihiria ni ndiarite ona ciringi yaku na ngimera ndakireire ku gwaku na ngigituka wa gukihikanie we ni ruo ru wangerithirie rwa kiko kia miaka miaka 8 ri ndigukenda ni ndikwenda ruo ru ringi ureke ru ndere ciana ciakwa o hau itaimite ku ni anjiraga ru we no ngikwenda uciarite u ndakimwirire na ruo ruingi na ni akihurire ngimwira reke arakuhura nginya utari gwake ndio ru ndiumite gwake kihura kinjure we no mundurume uri kungigwitikira ni gukiciarire ngimwira atire na thina ona kaba gukendwo ni Ngai riu tondu angiko we ni urakenyendete ni na uguo niguo uranjikania ri kaba kwendwo ni Ngai na ndakena kiiko giakwa ri ndina imothe ni ndona ciana na ni ngurera ciana kinjira we ona ungithio na ndungikara na mweri ona thikũ tacokete ngimwira mau ni matua maku no makwa mari anduite makwa ndi mari anduite riu ri ndugithi na mbere na gukirera ciana ni guthi secondary ni guthie oithirakire form kiria yani KCP yake 2013 tondu ajoinire form 1 2014 mwana ni agwika KCP kuria no ru kuria mendaga mwana wa nja tondu mari na ciana nyingi iria hindi ya karo ni ciana nyingi makioete ri makiuga mwana wa na nja uri gukinya max 300 niwe megugithomithia mwana wakwa ndagikinyirie icio mendaga no ngikiuga na kau katarakinyitie ge cukuru iyo gatari na ciari ri reke gathomi kega githomithio riu mwana wakwa ni ingirire secondary itagwo Emmanuel Roda ya ICK akaingira form 1 ku na ngikihota kumuthomithia ona akaigatagwo ngamwira no party ya muturire kuingatwo mathomo na kuingirwo nyumba na kurario ni party ya muturire ndukoni uri ndu munene tati ni warikia primary na waingira ki secondary na ndona murango wa secondary ni undu waku ndire ndana waingira mwana akwa gigithoma school fees twarihaga 7,000 ni private ndajie kando riu ndathire ngiona mutumia warugaga ngimwira to ndikota kupesa cio muthenya weke ndihage 150 akaria tuchapo twiri na gathubu yani tuirio twa 30 ni tuo mwana wakwa riaga kinjira mamu nie ndi sawa gwakinya Saturday na ngare ngamuneanira 150 ciake riu ndarihaga Friday mwana wakwa gigithoma form 1 na form 2 menya mathire matirathira makuriha cukuru tondu nyumba ni ranjitia na we no we iki ni barua ni ndwi ici ni ciana ingi bado nona cie cukuru no ndiretio akinya form 2 ri second term ri akiingatwo kinjira mamu tugwika atia mutumia ngetagwo nyina wa Derike kinjira my sister yake ni arenda mundu wa wira Mumbatha tukibanga nginya uria guthi aria 3,500 mwana wakwa na tungimumagaria gwithemwe akinyaga Mumbatha ngarucini athie gakundu gwetagwo Gampeketoni ni kuru sister yake ikaraga mwana wakwa agikara mweri umwe ngimwira cirai tondu mbia icio tutirathia gwetha cia nguo na ti cia kuria nduke turihe school fees ipungue uguo niguo mwana wakwa okire tutari kindu na twahutirie na ngiriha school fees ngitigia thire bado au Ngai ni anyonekanire basari cikiambia kuheana kwa cia private 2,000 ndayuragia ru basari ya mwena uria ndi ya Macharia na mwena ungi mwena wa Gikaria riu mwena ni ndethaga mundu ikaraga na kuu akahe kura yake kibandi no marito nona ni mamwana riu muthenya mwe cikikiuma ngiheo 4,400 ona riu mbeca kuria no cireka atia
Kaya kikinyonekanira ngiambia wira ni gwituma biu ni gwituma riu muri tuni athi wira wa wira wa nyumba mweri umwe na acoka na thie cukuru no kumanagia ndaingatirwo ringi king'eng'ana cukuru fees akikinya form 3 form 4 form 4 riu akiuma niguo ndakoretwo ndigitie thire wa ciringi 2,000 na 100 kimwira cera riu tondu guikara uguo riu tondu ona nake Saimo haha ni gukokite arathie 80 na bado maisha mama kuria nyumba tutire turamatiga riu ria Ngai agukurathimira we ni ukaria kigeranio giaku ukirie balance ugira resort ciaku to nie ndingi handu hangi ngigutaka gutwara nie hau hangi ngigutwara no ngurungire riu to nie ndingihota riu hau hangi ni ukuhota gwika atia gwicukuma nduri na certificate ya form 4 hau ni ugwitwara riu nie muturire wakwa giikara na ciana ici ingi igiri we 2018 ri 2018 kana niguo guka witu akuite guka ruko ciarite mami tukiinuka mucii na maikasi ngikaraga Ndunduri mwira ruguru tugicoka take tugerere Thika itone baba wa Cirai one ciana ni ciagimari riu aka kumuonithia kana ni kumuiguithia nda kumuiguithia na tumai twaku no ikare ugikundaga riu uguo kunda tumai riu ni twega muno tu ni twa ndimu riu oke one ciana ni ciagimarire ni ciagimarire gukiringana na kindeire ri akione ciana nie ni nderutire kucire ni ukuhetukira ni tumathire tugikitiga indo iria twari nacio Thika town na tugithi Makongo ni mukumuona ni tukumuona tondu ni ndaiguaga ni atikire wira wa matatu agikiiga wira handu gakibanda mukihetuka tugikinya u tukiuria mundu tuigua etagwo Kabugugi kikiuria mundu wonete Kabugugi agikinjira ni kwi andu makinjui Thika kinjira uria githie akihimbiria mwari na tete mwana wa miaka 8 akimuhimbiria akira andu nuona family yakwa nuona family yakwa ndugane sawa we uga we ganithie tu no iga ngwara ino na ngoro ona ndiaragia kiiga godu no kuga ndaigire weri wikiganithie family yaku family no guciara no ndwarerire no ona agigitwira riu ri mugucoka Naikuru ni turacoka ithu ndekwenda muthie mukega ngare ndaga aca ugucoka guthie atia riu agikinjira ati ni uria giuka muthenya fulani kiuga atiri na ni ndiuka muthenya ucio fulani wakinjirire njigua uria urenda ku ni uguka Jesu na andu aria kuria Kamendugu muno ni uguthie twacoka Naikuru ri ni na ngigiikara ngira cira atiriri cira ruro na ru ni munene ndio akacira ni areketie cukuru akijira sawa mamuge abothie no Ngai witu akugitire niguo mwana anjirire nyingikara thiku igiri ngirorera yonona tondu ona urakiuga ngirehe ciana ri njuria atiriri thiku ici woka wikara kuu umoja tugitagwo umoja muraikara nake kundu kumwe wira wanyu no gwikena riu no ni ona hakiri ciakwa itire kuu riu itire kuu ndukugia kana kangi nawe aca ndingitikira niwe bangite ogwa ingicite ndingitikira ingice ringi nie nyambie kurera mwana ringi no ndau nyanjira ati turenda kuongerera kimwira no na miaka 10 ino turatereire thi ni ndatwite kihiko giakwa gukorwo na ciana 5 no tondu eno wathukiirie ni kihiko giakwa ri ni njiganirite na ciana iria ici ndi nacio ni njiganirite nacio tondu ndikihota ujongia ningi kia nathari yesi no nyende ngige no riu wa kurera ri eha wa kurera na ko mwakirinyo ni mukota gwiteithania ciana nuona nie ngicoka ndacoka Naikuru nderorera ngiona hapana mugucoka ngicokera Naikuru na tukiapia na maisha tumia murata ungi wakwa metagwo Halima ngihurira kinjira ni ukwenda gutiwira kwa muthungu kimwira no ru muthungu ndari guturiaragia atia nake nie riu ndari guru turiaragia atia tondu riu nie ndirakimenya githungu giake na kenda igikuyu ugigite ni uguthie ni nguthie kuo ngithikara kwa mutumio ngithathiete kwa muthungu ngithiki mutumio ngitagwo Madam Masi ngijera nda mundu wa wira na ciana cina Ikuru ngigithi gwake ngikara
wiki anga na gicoka Naikuru riu nona ni andiha ri riu ngika mathabu nuko ni wira ndiretherwo ici ni ciana ci Naikuru ngwika atia riu ndihota gukuriha nyumba igiri ngwika atia ndekire mathabu manarua ngithama Naikuru ngicoka Thika haria riu ndathire gukombora nyumba ni hakuhi no uranjethera wira nyumba ya 2,800 ngigikitie ngigitwarwo wira wa muthungu kuria gate-ini ri kuria gwa kabo gukorwo ni uguthi kwaria githungu ni ndi kwaria githungu nie no muthungu ni akwaria githungu no nie ndiraigua ni uria aranjira nie ndathiria mbere nie ndakorire arindite nguo nie ngimenya ni nguo arenda hure nie ngihura nguo riu mirenga ri ndiraigana ya kwanika nguo riu nie ngamwira mirenga ino ndiraigana uramwira na Gikuyu riu ri ona arangi akanjokeria nie ndiraigua riu ngihurira cira nikio ndakimuthomithirie ngihurira cira ngimwira tera muthungu kamba ici itiraigana cia nguo ahe mbeca ingoka na waya hindi wengi makiaria na cira akimuriria ngimwira mwire mbeca ni 1,000 muthungu ndari na thina wa kundiha to ndakimurutira wira mwega agikindiha matiaria na cira kine mbeca cia kamba 100 na 1,000 yakwa ya wira akinjira date akihutithiria date hari ngimenya arenda ngoka date ino nie ngigiuka akijira ni guthambia ni akinjika uguo ngihurira cira ngimwira mwire ni 5 guthambia riu wahuragira cira ni ndahuragira mwana na no wega nikio gia gituma gukimuthomithie riu nie ndathia kou ngahera cira amwire riu muthenya umwe ngithi nie ndi muhutu ngimwira hangiri ndigua muini uria wainaga akiuga kuhuta niguo gwitagwo ati ukiwira hangiri ngimonia nda riu agikunura mikebe akunura mikebe nie ngiona aruta indo ngigua akinjira mariaga ndinoho irio cia mikebe agikunura mukebe akirumaga gaciko arenda urume oro nawe riu ndendia ngimwira ndi muhutu riu ekirari akiringia na tumai irio ciraimba nie ngiciria ici ni ndinoho nie ndiguciria ici nie ngicitigania hau riu ndiahotire kumwira undu ungi nie ndiacie tondu riu nie ni akiri ciakwa cianjira mariaga ndinoho nicio cia ngorogera guku nie ndiguciria nie akindiha mbia ciakwa na ngiinukira bado no anyonia date ingi riu nie date tutiari na thina nake no ukuonia kuonagia riu nie muthenya ndagithi ngahurira cira wakwa riu cira githekaga karikia mamu na ndarikia cukuru Ngai andathima na wira mamu ngagutwara cukuru umenye guthoma riu nie tugiikara Thika uguo muthungu uria agikinya ni gucoka kwao murimo riu nona na beria makiaragia na cira mona riu agithi kondi gukiaria ringi riu nie ngigiikara atia Thika ngitwara kana gaka ndagatwarite cukuru ya Umoja ngiona ni karaherithika na cukuru ya barracks ya jeshi ngimutwara Simon akenieka 8 yake ngimutwara Gatuanyaga secondary ni muturiro wakwa guikara atia maundu megucoka guka gukora ri maundu megucoka guka kungora haha hindi ya corona before corona waithira he mundu mamenyanite nake school form 1 secondary mwanake na mamenyana na ambia gucongoiragwo ni aya arutwo angi cukuru ritwa riake tondu ru baba wetagwo Joseph Muthee Mwangi riu aya magathi makarikiriria Mutheki riu akeita hana Waithira Muthee riu handu hatwikire Waithira riu ndarathoma cukuru ni kurira ri ngigitwo cukuru ni principal agikinjariria ngimwira taketumete muciari wa mwana kio na nie tukitwo ni ngimwira atiriri mwana wakwa okire guthoma ndokire kuhika no koni makahikania ni magire ndugu riu cukuru ndugu ino ya arutwo riu ni twakimakanirie na mwana wakwa agigithie wega na cukuru ni athomire nginya agikirikia arikia mwana okathika ndio ni tuthamite Thika ka form 4 yake ndiakire na balance ya 2,000 akira ithe riu ithe ndakimwirite ni akumutwara university githe ndiakimukinyiria certificate ya gukimutwara akimwira atiriri nduire mamu wanyu arumi aria mararihaga cukuru nie ngigwa ta itana igua wega
oka nyumba ngimuria ati wirire waithira ati to ni mucokanirwo ni twacokanirwo haha riu waithira haha waithira arikia form 4 ni mwacokanwo ndere ru twathiete ndona ni atwira ndicoka na ugicoka ugiuka wikara thiku igiri ngiikara na ngicoka Naikuru na ngiambia maisha ringi akinjira ni aherete ngimwira ne ndukanjira ni uherete no ukimenyo ni no uherete no tarehete maisha makuikaria ni ndamekiri atia ndamareka ikiri ni ndamamenyerire nie maya ru ko tire ni undu nginyonia maisha makuikaria kuriha nyumba kuhe ciana irio gucihumba na gucie cukuru nduri undu ru gungingia akiri ciakwa ni thengia ruko ngia ciana rira cikimari riu wicoka ngicoka na tutikarire muno thigi tondu ru ndamwira undu ndarenda kuigua ndamwira twikio ndabatie ndakwenda kwirwo ndingimwira undu Jonasa na ciakwa ri ni ndiracia ihinda itu cirajibia kunjira amwire ndakwambia gucokio maithori maria wanjiraga wariraga baba kuhuraga utuko ndina kwira handu hangi anyandikire rugano rwa mutigaire muthuri toru guguthia ati nigetha kwandikire ni ndioyo uri hakiri ciake cia mwirire hindi kwanja ru ndina nda ya kairetu gaka kanini akandika atia ru no amenya nie ndirona haha arandika no amenya ni oya karatathi na atarura ambia kwandika rugano rwa mutigaire na andika maritwa maku nie maritwa na ndio kana ni andikite tondu rugano ru ndacokire kuruona badai rwaku akwandikire rugano ti mutigaire na ciana igiri no mwe wenda mandari na nda timwira rehe thome ngiona giki ni gikuna ni thaa 8 cia utuku nie ndethugumeire urire ikarite ngira mwathani njoya uguo tu ndathira njoya uguo tu na uhuruke na ciana ciakwa uhuruke tu na ciana ici igiri no yo wenda ni ndokirire rucini ngira Ngai ni thengio Ngai wi mwega tene ndona muthenya wa umuthi no ndaguticaga gukuraga ni andicaga tondu na rugano ruru ri ru ona kwandikira rugano ri ni andikite guciarwo ni andikite githoma kuhika ndi ru mau kana ni andikite gukua ni ndona kwandikirwo mutigaire kira mwathani before ekite uria arenda gwika Ngai hurukia tu Ngai tukangerere ruo rwake Ngai hurukia kahora tu na ici ciana baba tukareke nyume muguru wa riua tige ciana ciakwa riua-ini umenya hindi ciana ni nini riu njuri ri gucoka guthia atia riu mwana itu ndaikara na ruo rwa kihiko rwa ndia biu rwadia nie ngirwara na guku ndai ni ndarwarite kiundu nie itamenyaga ndaigua guthikioro ngaigua kurio ni nda ndathikioro gutire kindu ndiraruta na ndaigua bado ndina ruo rwingi biu nie Ngai ru ngwiciria Ngai akindora kinjiguira tha na kininera ruo rwa nda tondu ndire na wa kwira ndaikarire Ngeiko itangiendire mwana wakwa ekore nakio riu gucoka kurikiriria atia riu tukirikiri na ndacoka kwa muthungu na ndaikara na ndambia maisha kuri makuhuraga nguo na wacoka riu ningi woka riu mwana ni arikia mwana ndiki gukumuhanikira mwana arikia cukuru ni twaikara kuria Thika na njira mamu reke njoke Naikuru tondu kuria maisha ni mahuthu na mathi moyana na mwanake wake uyu makikoragwo nake na mahikania kihiko kia mieri ino iri mieri yari ya thina ni anyitia nda no nda ya muiritu ni ramugia mwanake arathi handu hetagwo Pembe akamugurira gacai ga kuburi na indathi mwana agikinya nyumba no gutaika icio no ciakaria rucio ndari kindu kingi muiritu ungi wa Njui Njoki ni yahurire thimu akinjira taria na cira waku cira ndamwaririe no maitho akinjira ngimwira mamu reke kihiko kiu githire mbuke ndari tikironda uka na ngira mwana kio waga kurekereria ucio mwana wakwa ndiragukora kuu na gutiga ndaguikia borithi we mwana akwa niguo amurekereirie agiuka na nda ya mieri iri Thika tugiikara ikirera nda biu ngimirera mwana agikinya kugia mwana atagita mwana baba itu ni amba huruka
hindi ya corona hindi no corona yaingira baba wanyu muciari ahuruka corona Ngai na thikũ cigana na twamuthika na twacoka nie ndacoka na Thika nake na aya angĩ magĩcokana na Ikuru. My brother ndendete mũno biũ. My brother ũcio nĩ ndamwendete biũ. Nĩ harĩa kũragwo mũrebi nĩ ndamwendete ndamwe mũthenya ũmwe no ũrĩtiga njũi nĩ njũĩ tikwenda gwaku kanjĩra nĩguo Njeri gaitũma nĩ ndona nĩ ũnyendete. Rĩu twathikana rĩ ũikaraga na Ikuru harĩa roundabout ya Naikuru rĩ akimire na kũu ĩroko biũ anyuĩte wega biũ ndanire barabara ndatheririe bara wega no nĩ bara nene harĩa toto. Brother koguo ahĩtũkĩte acemania na ka personal car gakĩmũhiũkia amũhiũkia ndakuire makĩmũtwara thibitarĩ ya medical brother yaku nĩ mamũtwara na mamũtiga kũu ndio nona nĩguo kwĩna curfew. My brother ũrĩa mũkũrũ rĩ nake nĩ hĩndĩ araima na mũciĩ gĩtuĩka rĩu akinya thinacara ndathiĩ thibitarĩ marokire Saturday thibitarĩ makĩmũkora hau casualty. Kumbe brother yakwa gũthwa ona hũrwo mbica ndiahũrirwe rĩ kũrĩ airaga na thĩinĩ na ndamenyekanaga aikarire Saturday na Sunday Monday rũcinĩ rĩ nĩguo gũthiĩ athiĩ rĩ kĩhũrĩrwo thimũ nĩ my sister ndifoire nĩ athiĩ your brother na baba wanyu nĩrega gũkua ta wiki igĩrĩ rĩu kuma twamũthika na barabara nĩ hinge nĩwona nĩ Monday atwarirwo mocarĩ gĩtinda Tuesday Wednesday nĩ mathiko. Niĩ bangĩte kũinũka mathiko ma my brother thiĩ borithi ngĩtĩkĩrio rĩ nyinũke rĩ ngĩcoka rĩ mwana nĩ atũrire maĩ mwana waku cira ngĩrigwo rĩu nĩ atĩa ngĩrigwo rĩu nĩ mathiko nĩ gũtwara mwana thibitarĩ Nisani ndethete thiĩ ĩngĩrie Blue Post rĩ ngĩnjĩra ngiuga Sadi kũinũka reke tũtware Kĩandutu yandehetie 2,000 makĩnjĩra mekũndĩhia 1,000 ndiamenyete Kĩandutu nĩ nakũ nĩ handũ hakuhĩ wĩ Thĩka Makongo nĩ hakuhĩ yandehirie 1,000 gĩkĩndwara yandwara rĩ waithĩra thimũ akĩoneka yahingũkĩte sentimita 3 ngĩrwo no ndĩmũtwarire medical ngĩmũtwara agĩthiĩ na kĩoyo iguo maternity. Rĩu niĩ rĩ nĩngũkĩinũka ndũngĩgĩtiga mwana gaka kamwe rĩ nĩko ndatigarwo nako kuoyo kũrĩa rĩ nĩkũmũgũrĩra kĩraĩ nĩkũmũgũrĩra cotton thani ya kũrĩra gĩkombe ithĩ to ciragĩthira na kamũrĩngĩtiga gũkĩoha mwana akwa ikarire rĩ bathi thikũ 5 menye rĩu ndiriinũka ndakomaga rĩ brother yakwa thikirwo tarĩho brother yakwa thikirwo tarĩho na akuire Monday Wednesday nĩ athikĩtwo na mokire na haci marĩa andũ tu haci by thaa 8 nĩ mathikanĩte thinacara gĩkinya nĩ makinyĩte na Ikuru nĩ macokete koguo niĩ my brother ngĩkiuga rokohoro ndirĩ na ũndũ ũngĩ kaya athikwo na Ikuru kana kwanyu Mĩrico mũciĩ ngari ndiakiuma rĩu na kũrĩa nona na Ikuru okay nona rĩu ngari nĩ ciragĩtĩkĩrio agĩtwarwo nginya kũrĩa gwitũ mũcimba rĩ akĩirwo na agĩthikwo niĩ rĩu kiuga we kĩhurũke ũhoro ndirĩ na ũndũ ũngĩ cira nĩ egũcoka akĩheo kana aheirwo kana ena thikũ hakuhĩ 4 Friday akĩheo mwana wake Friday kũheo gatũi kairĩtu kĩnjĩra rĩu Friday aheo mwana akĩheo mam ndaheo mwana nduwe mathaini rwara nĩ maramũhũrĩra thimũ nona ruo no mwana bado nĩ arerwo we rĩ nĩ ũgũtũtua niĩ ngĩra waithĩra ona wa matua moke makũgĩre ona watua mathaini rũcio Nyambura rĩ we oke akĩatĩa niĩ ndingĩrĩo nĩ rwage gũkũ na gũkomaga labor kũrĩa Arabu yani nĩkuo ndakomaga nginya andũ arĩ kĩrĩa Arabu nĩ manjĩtĩkĩrĩtie gũkomaga kuo tukũ nona rĩu nĩ kũinũka kũrĩa mũciĩ rĩ twacokire rĩ kwa mũthuri rĩ gũtirĩ irio ngĩrigwo Kai Mwathani rũrũ rĩ rĩu nginya gacũcũ gakwa ngũrera ona ruo rũrũ rwa mathĩna mũthuri nĩ araigire gũthiĩ wĩra ndegũthiĩ aratinda kũ nyũmba wĩra wake nĩ kũrĩa mĩra ndegũthiĩ mũthuri kaya athuri agima marĩa mĩra nĩ kĩrĩa marĩaga atakĩrĩ ndiũĩ niĩ ndirĩgĩte kũ ciana cirĩaga kĩrĩa arũme agima marĩaga mena family na nĩ ararĩirio waruga waruga ici rĩ ndekwenda ici nĩ iria arenda kũrugĩrwo ona ndakore ndũĩ ũkorwo nĩ ũkĩrehe ũkiuga ici nĩcio ũrenda kũrugĩrwo nĩ ũkĩrugĩrwo rĩu thĩna iria ciarugwo ndũkũrĩa na ndũnarehe no rĩo nyũmba
ni hau ri muthuri wari hau twariganitie ri umoja ri riu ni ngimwira riu ndiraigua ta nguguruka riu hau ni Ngai wandeithirie riu ni ndakuaga mwana uyu ni ndathia ngekora thi mu ngithie na bara ngiaragiria ndanahitirie ngari maita matatu niĩ nona maru ringi ngona hatire na mutaro ndona guthii ukinyite kumbe haima mutaro ku mwana akagaruruka akaguthwo koyo ngokirio uguthia thoko nike ngwire bara ni ndamiguire handu ndahitirie ngari bathi Kenya mupe yakinyirwo break rimwe tondu ni ndona gutire ngari muthuri ngekejira mamu we wacha stress mingi wewe tungirigwo ranjira ndige na ruo na ndirona kwega gwako kaba kwa mwathani tu ni ndaikarire na ruo ruingi biu turi akenjira atiriri hina guku kwina nyumba mugugai ugaikarage kuo kumbe na keri chance cia kwetha mutumia no anyita muthuri nda anjira hena nyumba ina endo guikario kundu gwitagwo muguga akanyumba karia tutwara ri ni kanini mwene kuwa gurite riu agikue aiga gwethere nyumba na nie ndendia TV yakwa ndagurite na ikuru na dekoda yayo ndendirie ciringi 3,500 mau indo ciari cia 10,000 na kindu riu ni egwethera nyumba na njethera na nie ndendia TV nigetha ngione mbeca cia guthama twatha ngari ya ndehia 18 na nie ndoka ndaruta indo muthuri ri ahetwo wira hau ni neighbor ngimwira nie ri ni ndanoga gioka kihingurira nyumba nwe kundutira indo na ni ndingire na indo ciakwa ndaimite nacio ire muthuri waku no arakuhingurira nyumba kiruta indo nguite mwana wakwa uyu kiruta indo na ru mudereva wa ngari no uyu conductor wake uyu ni mandutithia indo na ndiragiteithio kurutirwo indo nyumba kirutire indo ciothe kuria ndagitwarirwo ni ndeciragia ni kundu kwega kundu kuyurite miti aina yothe kuria mbegu yakwa ikemeria ha ni tunyumba turia twakagwo yani mugunda-ini kigiikara ta wiki 2 kumbe onake riu abangite ati ni ekuhikia nyaroka kanjuria cikuiyo ngamuria irio iriku ngimwira ka wina ki wina maundu maku kinjira hindu rendaga ngimwira reke ngwira ni haria nginyite ni horo wa thuri ndikwenda ni tugiikara uguo ni tukiba nyaroka gwaku hindi iyo okay no na ruka nyumba ni kanio na indo ciakwa itiganiire cienja nake kwari na ciake akiruta ru aroka ni agakoma nja ndi nyumba na ciana arafu nyumba eno iraira kundu ndina ndeka ya ciana no riri wakwa ngibidi njoe matrisi ndimirugamie ndigagithuke ni kura no wona ru ndeka ya ciana ri nio tugakoma na ciana ru no wona Simona ciko iguru na nina waithira na mwana wa ru musara wa itira rari ho ri ni munini andikitwo handu wira wa 200 kiona ru musara wa mwana wakwa waithira to ni indio ni acokire wira-ini riu ithe ndoka na heo mwana na twambia kuhacura nake ona kuingatwo turaingatanio hamwe riu wira hari onete ni 200 riu aice ngari cia muguga hari gukinya ni utukwa kabidio eki oye nduthi aingire nayo ngirigwo 200 kari mabarabara maya to rucini nona na ari coka ninge wira ngira ciratirire tereke thi makongo tondu ndingirio na arata njaranirie na arata itukombore kanyumba na kuui tukakihota kuhanokia kindu ngikiheo mbeca ningithi ngikombora nyumba handu hetagwo Wasiru Stepping kanyumba ka 1,700 nona ru ndiira uyu ni urakihete nyumba tondu ndarakindeiithia no ni ndagithire ngari etagwo ya George githi tukigira indo ciakwa ka pick up wega cikiyuraka tuka tugikombora nyumba kanyumba kakatitwo andu no kanini ngikiuga ru kabaha kaba tugiikara mwana akwa kinjira ati mamu reke ngombore ni kanyumba gako ngiona tondu riokirio muiritu munini ndigukũhingĩrĩria wibange cira wakwa akioya kanyumba nake ka 18 agikiambia gũgĩikaria na niĩ ngĩikaraga na mwana ũyũ tondu akĩminukire yake wawe arutaga wĩra kinjira mamu handu hanyandĩkwo reke njige kawĩra gakwa kiheo kana bathi handu heke mestitagwo South Bend akimwe hau nja agiakirwo kametha na akiambia kwendia indo ciake thigara thwiti mai nona tuindo tou tu twakwĩambĩrĩria na akwa nake gacira biũ gacira ri matirakirio na mundu wake ningi ni raria ndacoka nyumba ri ni ndambia kwendia mbembe
tondu ni ona ni akioya muturire wake na mwana wake ona korwo ngiri nake ndina yangia nini Simon na Siko ne cukuru Simon hendio ni ingirire secondary Siko ari o primary bado igikiambia ngiuga atiriri mwana tondu ni endete mbembe reke ndimutigirie gaka ka muthia ithie kuria maraikara ngikora ndanahingura wira ngiuga reke thie ugikora cira waku ndanahingura wira ngiciria no korwo ikiria ahuruke ni ngigithii ngikora twana tungi tukijira arihama kimurigwo arihama wapi ngigithii ngirwo Safi aratigire kwa mutumia ngitagwo Wasiru ngineo Safi ngihikuria mane kuko ni guthamia ndukumuhurira thimu riu ndiakimba kuingira nyumba nyone guthamitwo atia ngikikora guku ri ni nguo ciake iria indo iria arahotire gugikua nguo ciake na cia mwana ndagicoka kwi murume wake kimuhurira cira ngimwira uguo ni kuronire wega ngimwira ni sawa akinjira ngimwenda kurathimira nyumba yaku kihiko giaku kirotherema wikare na thayu mwana wakwa ni acoka kwi mundu kumbe aramwenda tondu wira-ini mwanake mwana muiritu acoka ningi kuria ari akiambia ningi kwamugia mwanake ndekwenda guthie wira ahurirwo thimu ariga ati ni ena arata maramuhurira akihurira ngimuria atiriri riu thimu no ihurwo no mundu wothe ri thimu ithe ndoi kuingira teni arahu ngimuria ndukimahurire ukimurie ni awe tondu ni urakionania aria marakimuhurira ngimwira rucio iyo uko nuko nyumba yo guikara agitigana nake ngimwira cokerie Waithira thimu yake tondu nie ni ndiramubatara ore mamu wanyu angikubatara na nie ndahurire Waithira wakwa thimu nie ndubatie kuoya thimu ya Waithira Waithira ni abatie kuoya thimu yakwa tondu we nguhuragira umucokerie thimu iyo no kana ngukore ona ikuru nginjira mamu ni ndaigua akimucokeria thimu magaikara na mathina maingi mathina cira kinjira hapana mamu njoera mwana tikare nie ndinyika ngombore nyumba ndoire Waithira wakwa mwana Thika ngigambia guikarania na mwana wakwa ngiona kaba we akihacure nyika agagitutumagira kiria akiona gikara riu ni matigana nao no uyu mwene mwana uyu o mari nake cukuru maikara Waithira ona wira mwega ni ambia kugia miararamo miega biu ambia kwendia cai utuku mena mutumia wa mwandikite na ekomborera nyumba yake oburoti ira ndamareragira aikara njira mamu ni ndandikwo kabuciria ngagetagwo Pembe kwira wa kwendia iria ngakena M-Pesa andikwo aima hau andikwo ga supermarket aruta kwa ihinda kiruta kwa ihinda akuhio nuthu mwaka niguo oneire wira ru uyu egucamaniria na gikuo giake wa M-Pesa na Ikuru Kenyatta Avenue no wira uyu andikwo no hari aimite ha buciri-ini amwe kabete athia ndikwo ru ni muthuri wa mutumia uyu na Ikuru Kenyatta Avenue guguthiete gukurikiriria ateta tuhe horo ucio riu horo ucio mwana wakwa ikara buroti iria agikaraga magicemania na mundu ungi no na ru ndukiri mukania riu tondu ni magitiganire no ria riu mundu uyu moyanire nake na ngigua ni matikaranirie kwa ihinda inene na ngaira Waithira thama buroti no uthima wa Mawanga no Mawanga no he muiritu Waithira marutaga wira nake kimwira Waithira he nyumba ndina kabedi sitai ngutigire etagwo Wanjiku nake ni ona we ni athie buroti ingianga 1 bedroom amutigira nyumba iriku koguo nyumba ino athire na ritwa ria Wanjiku acokeria Wanjiku deposit na kiari hanyu no nyumba ino irarihwo na ritwa ria Wanjiku ritire ria cenjio kuria kwa agent nuona mwana wakwa gituguthama akinjira mamu ni na hama ngimwira una hamia wapi Mawanga ngimwira cira ru fie yo ri na haha nyumba ni mbeca nini 25 kotangiamba wirerere haha ono kono gwetha bedsitter giethe oha ngijira hapana ngiuga na una tini ndirari ha nyumba ni kiatindika ino toro wake na ru ndikwenda kumuthukia ngoro yake reke agitha na ngigitha matondu nona hau no wake thomeire primary secondary cia kiu agigicenji mwana wakwa aikarire hau last year but 1 hau niho athamirie kindu mweri wa 7 nginya guka haha mweri wa 5 last year ona nituge ona mwaka ndwathirite kuma agithie hau no ru mundu ona makihana nake ona matigiikaranagia mundu ni agoka karikia mitha ciake utuku na agathie matikaranagia nona
matikara ndwe niguo kwakiri niguo kuri ni na niguo kuri ucio ni uhoro wa kiugo ndungi gutari rite tiguo riu makaranagia guo agoka we karikiaga no waithira ri Taimiri amenyete mundu uyu after ima guku gwake athiaga ku nona serious na no akimwitigagira ndegukimuria mundu rumio tondu ni arakiuga we ni DCI wake ona DCI aya we na ndenda guthuthurio ariga ndenda guthuthurio magigikara uguo nie ni ndagithiaga ku na ikuru mid term ri cira ni anjiraga ndehera mwana nie ngathie mid term na tukaikara mundu rumio uyu ri we no amuonete na maitho nie ni ndimuonete uguo nie ndakinya na ikuru ri cira muthenya wa mbere twathire tugithi wira-ini hacira niguo akaoretwo ru agithamira mawanga no na ndikiwe mawanga ni nako agirwo ni cira tupeleka mam home na ngari iyo ni kuona ngari iyo yake nguaga ni ukomio ni ngari njega ni sikahaya agigitwaya haria hetagwo Pincam roundabout ya kuingirana na ikuru town agitutwara kinya kwa Waithira riu na kere na safinya gutuhingurira gate agituhingurira nyumba tinge twakeria TV agicokere muka gikoria ni ahinga wira kirehe ninge Waithira tukireherwo ndio indo twareheirwo au ni chips na andu thio tugikiria cira gitwira ni tumukurugaca njira reke nduge mamunyinde akikiruga ngima ona ru ni ndirathie thiko cia mid term githomo kia hingwo ri mwana uyu uri agatoro ni kairitu gaka kanini magageikara kipindi ni kiu ya kuhinga cukuru magagicoka no ndithika ringi ngahurira cira kanjira geithia mundu wakwa no kamugeithia ni ngakimugeithia ni mugikuyu tondu ndikire no ndungenie njukiraga gukigeithia mundu ni ngakimugeithia ringi Waithira gakorwo ri ndari na mbeca thimu-ini akamwira tumira mamu agagutumira ni agakindumira mbeca kuria megucokanirie nie ri ti thina waku riu rona riu ni mundu ndowi ringi ni arahurira thimu agageithia mamu mwokira atia mwira twokira wega ni mwana ndirahariria no kumbe ndarahurira thimu ndari guku ekungi no wona ni ngakigeithika ngeithi tukakirikania ngakira Waithira ni twokira ni ndahariria mwana ni twathie cukuru magakiaria na mwana wake magakiaraniria uguo tuikarire nginya last year mweri 27 ri mweri wena ri last year mweri wena kana this year ndirakwe horo wa last year mweri wena ri kwi mweri ndakoretwo ndaima ni twathiete kuna nginya na ciko na tugiikara thiko nini na tugicoka tutikarire muno tondu na cukuru yahingagwo wiki 3 koguo tutikari handu ndarimaga ni ndendaga guthi kurimira irio ciakwa koguo ni twacokire mweri 27 ri Sunday ri mundu uyu ni aruta Waithira tauni Saki amuruta handu amuingiria uria amuingagiria ri athiria ake muiga ta hari guo ringiriro wona haria tukeire njira hau ni igire gacira gatageragwo ni andu tuko na he ingi open riu ina mawira maingi hau ni ho amuigeire kimwira ni ndeterwo customer tauni wecu ni DCI kana mundu wa taxi tiwe ucio witaga DCI Saki riu tiwe uyu murume wake kimwira cukai we uthie maguru to ni ndeterwo customer kumbe haha Waithira nigetha Waithira agikorwo ni akinya ri haria junction ya Fareno nenu ingiri nyitanitio u agikora arumieri riu ngicoka kumenya rugano futa gwathukana uria ndiciragia no cira utuko cio kuhurwo ngeta ri ni ahurirwo ngeta njega biu no ni akorirwo imukania mbu no mundu ucio wa mubangiire nari na ciringi 15,000 ari andumire ndihire mwana cukuru agitunyo 15 uyu na cikuru ndimarihire ari yani andimire 15 agitigwo na cio cira ru muthenya ucio wa Sunday thaa 3 ri ni ndanyitire thimu yakwa ndiari na mwaki tondu ikaraga ri ndari na gacorani kangiaga muno koguo ndaneanite thimu kundu irarekigia mwaki njoe kirucini ni ndoya thimu na ndiamiakirie ngimiigana kuu ni ngithi mugunda thaa 11 wa macukuru ri agiuka keja source nimekuja ngithie nyumba ndimuruta uniform ngirora thimu ngiona hahurite miss call nyingi ngimuhurira kijira mamu nilitafuta jana na nilipigwa ngeta mimi hata sijaenda hata kazi niona ndiamwirire ni ngoroka guthii ngimuria na ni nani huyo mimi hata sijui ni nani lakini kuna Mungu anaonaga. Hivyo siku iria njira ni foro ndio na mwana ndathire cukuru
ngiroka guthie kuo ndamuhuragira ndi girigiri ndimwira Sera ni gukanjukite ngijura mamu kwa nini umekuja ngimwira hapana wacha nikuje nikuone koguo ni erire jamaa eno yake ni gukanjukite jamaa ikihura thimu ikijira wakinya 58 ndugacuke ngari tugatwarwo na Ikuru ucuke koguo ngicuka ngimenyithia Sera ni ndacuka akimuhurira thimu na giuka gitugoya gituthia gitudrop haria gate-ini ya Sera twamukorire aikarite gate-ini the kunjaniirie atia uguo na dress ino wikirite ino njikirite nie ndarora mwana wakwa nie ngiingira broti magikiaria uria mariria ngimutwaraga makigura marigo magiuka akiingira ndendire guikara mundurume uyu akiuma agithie tuikara hau na Waithira ngimwira Sera ni thamiri yakwa iranjira haha hatirĩ na ũtheri kinjira mamu siongee hiyo maneno mamu tukai tu Mungu wetu atatupigania tugiikara na mwana wakwa hakuyo o wiki imwe na ugikara ku wiki imwe na mwana wakwa tondu ru aguthigeteria guthitwo ri nona ru nona na ni yani aguthukirwo ni mamuhinyire ngingo na kahiu mari nakio kibindo giki kia busheri gikigwa Waithira anyitwo guo akiumukania mbu nona ni thaa 3 andu matikomete ni makia mathitima hau ari ni ngorofa ni makia thitima broti ingi mahingura gate nona meitu eno ni ahuririe na bagi yake ri ari na 15,000 na safi na magithie munyaka thimu uri akangokite akiaragia nao mamunyiteke ikigwa nyeki-ini matiatindanire na thimu akihurira mundu uriku uyu kugete athi wira no he munduri twaria nake ndathia ni anjirire atiriri nie ni ndaimire na ni ndonire ngari handu yacetetwo ngari ndune na ngari iyo ri oguo ino riu handu hari uguo ni urakiona ngari na ndukugitindanira nayo nona haha ni mathie na andu ni moka ni amuhurira mundu guthia kugira customer town no ndikuona ndagika icio 3 itiathirire agiuka nikora Sera hai mutabiti gethire makigutha gate nyumba ya muico hari Lucira ikaraga niwe gwaiguire na ni seofu akigwa gate ni hurirwo muno niguo imiri agithia kihingura na tabisi akikora ni Waithira urikiceirio haha makiingira maingira ri nona ru ni murango wa kuingana thiini morage gicicio sagioka na miito wagucia no miito ino atumite ni Waithira na ndanakimimenya makigutha gicicio gigeitikana gitua makihingira nyumba maingira ri ati makiuga ni maima mathie magethe miito iria ya muhura ngeta mathire magiuka na bagi ya Waithira na safi no mbeca hatiri makioya Sera makimutwara borithi anga teachers hau Sera he muito manyitite hindi no mathi kubuata bagi na mamutwara Sera akiuga atiriri cio huyu ni ndio mwanake wene kana ni arekirio kana ndarekirio magigicoka muci no Waithira gitwarwo thibitari nona ngikara na mwana wakwa wiki kigacokereria yani thiku 3 ri akijira mamu acha ni rudi kasi riu ni atutigaga ku gwe Saturday atathiaga wira kijira mamu tureke ngutware town tukari handu tukiamba tukiurura ku town tukigurirwo curu wa mianga tukinyua itutwara handu hetagwo hawa Jose agitugurira ngigurira nguo igiri akigurira mwana akigurira Simon na mwari wa nyina kijira mamu tuthi tukaria mukawa ngamwira mukawa uyu wothe na kwina ibada tutakithi kuria cia ibada kijira asa mamu neke tuthi no mundu uyu ni oramwira twara mamu ku no na ndiramenya nona ni oramuhurithitie ngetana no eru uraiga ninge tutwara mukawa we house stage ya shamba bona thia ngawirorera ngaigua rugo riu gukurikiriria atia marima ni twathie ni twari irio cia 5,000 irio cia ndurire fiu niki ni ura mbeca cinyingi riu mbeca ici ciothe ri nie ndire kindu nyumba Thika we urona irio cia 5,000 na we nduri ona ki ngamwira Sera riu tungiathi hari ibada-ini tungiathira 300 kihe 200 ni unjikire shopping cingi tukiona cia gucokijira mamu ndukamake riu nona irio nie cia mikawa ino minene nie ndicimenyerete urareherwa ngagiciko anga na homa na kahiu githani kimwe kiguritio irio mithemba yothe we ndumenyerete icio sindimenyerete riu ni ndiracirora karigwo ngwambia ha
akajira ruma ici nyama angacia fry angacia ngima tondu we menyerete ki ni menyerete irio karani utaratindukinio maundu maingi ni ndekoraga ni ndeire na moko ndiganirwo ni iciko ici ciao tondu menye hena thani na kahuma ni na gathubu ge kando riu ni ngobokirie gathubu ka bakuri-ini anjira mamu-ini tarore andu mira ithe tutiukire kuria tutigane na andu iti kuria mararia ni ngioya gathubu ni ngiinikiriria kijira riu no ni ndirariganirwo ni horo wa nyamu ici ati ngitinagia na kacio na ndina magego makwa haha ni tukiria tugitige ngimura ndugatige ici citigateyo imjugwa ni mateaga irio we uge woherwo tuguthi kurira muci mwana akwa agithia kioherwo tukiinuka akindwara Jama supermarket yakoretwo yahingurwo na hau akiruba ni mathiete kumihingura sira wakwa akinjikiraga shopping mwanake maturite me Sunday school kanitha wa Idire akimwira ndukiugeithie mamu ne guku nona ru makurite Sunday school kanitha wa Idi ona mwanake ona ndari no ndu na waithira nona agiuka supermarket Jama gikora indo iria msira ngorire akiuga atiri aca to mami witu coki ici oya pesa icio kurihaga ri ndirongerera ingi koguo ndoirwo indo inya nona tugikirihirwo gitwira tutige indo ici haha timutore na hamukarie nona ni tuma mukawa ningi tugitwarwo ningi kundu nyama ici cia gucinwo ni ukuria ngai ni ndiraria ni ona nginegenaga ni to ndiri na ti mbeca ciakwa ni no cirakindure irio ici we nduracienda riu ureka we mathabu baku ndi njwecire gikama tangine mbeca ici tangine ngere ni ngagurwo na kanyama kaigana ni ruhoro uyu kwa nyama ya gucinwo haha ngana ngima mundu atarahuna kwanja ari wendirio goro ni guciendirio goro hau akiuga huthira ngiri ithatu ngimuria ici ciothe mwahuthira cia ndu irio ici tu peke yake ni ciaki hai cirakijira mamu na hindi we ngiugoka ni ngagutwara wa ngiri 5 riu urie ngimoka bonyitithie ithatu ni ciakwa njikarage nacio muhukani njikarage na ciakwa muhukani tiwe wa kundu abe akabe ya gorogoro riu nona niguo araha aje mamu hindi we ngiugoka August kamutwara wa goro na mugoka muri gothe nginya Simon Shiko ndimutware andu murie mamu kuria underete na bebe ciana gucina mugongo kagwa ni hinda ria guikara wega mamu ni hinda ria guikara wega beteta mwaka umwe kuma last year but one wandikwo wira ri nie uhoro wa gwituma ni ndatigite ajiraga mamu ndikana igue ni utite kuhorera andu nguo icio wahuririo githomithia no turera ni njiganu mamu tuketumeriki ni mangiona ni matoni ni ndarutite wira fiu ni tugikara no na ruha ni atuhaririria mweri wenana ikumbe irio nicio ciari cia muico tondu guguthia atia riu ni ona ni ndekirwo shopping na twaka twamioya mwanake ucio akoretwo ngani agwite ndiu niku cirake mwira atireke mamu athiage ndore ngarutwo ki ndigi makihaicia nduthi ndwathi mabanganie ngiura ngira ucio atiri mahurire omereta guko ni ndikimenyerete njira cia nduthi njwe cia ngari akimahurira kemera ingirira njira fulani riu makinya ngiona haria tuguthia tugikiingira ithwe broti kumbe jamenu enge ni rafuata waithira cirake mwira atiriri ndarehe ndani arutwo ki na nona hatire no ndu matire no rata mena guo hau ni ndikiura ninge kwa githire cirake ambia thimu igakio ikahorio ndamuhurira igakio ikahorio okire kindu thaa ithatu ngimuria cira kwani ni nini kwani ndani imekuaje hapana mam si ndani ni nani ni Saki kimuria Saki ni nini na ni ndagitwagitigana gia thayo ri kimini rafiki ya nda ngimwira we ri wina rata na ndani kijira mi hapana ni venye tulisoma church na yeye tukakuwa youth na yeye na tukakuwa tukisaidia na mtu kama amekwama nona urata ucio no ti urata te wa mwiri nona urata wa mwiri riu jamari angekionanga hate gutu ni ru kurigana na meciria makwa na nona nie ni ndahurire ndanje mwira ru mwana ucio ka hau ri mwarikania kijira nie ndamatigania na ndethira cukuri ciakwa nona ni mweri 27 na ndaikara thiko cigana ku nie na ndecokera nona thika
Riu ni tuge muthenya nie wa gucoka Naikuru ndiracoka gwetha mwana itarona tondu thimu ni urahura ndiraingira thimu ndahurire mweri kwari mweri cigana tugitare 27 ni amu hijack mweri 21 o mweri ucio ru wa Mei menyeru haha ciana tindihere cukuru tondu cirareterera ka musara gake agi ka musara ka mweri ucio nigetha akitutumire mwana kairitu gaka gakwa kanini ri nigathiete Naikuru kaigatitwo ni fees ya form 4 kijira mamureke cikoke tuikarage na riu maisha makiritwa tondu Waithira ni arahuthira fare guthi town kurabatarana kuria ungimwira cira ikatiriri kwajiku acoke na guku miturire na guku ithu ni turi ahuthu ukira riu mwino uyu wajiko rosini Tuesday Waithira haindo ciake arihaga kahora fridge na nyamu ino ya kuyuhia irio tagofeni Waithira ri na kira jameno atiriri tondu arikio gukiriha indo ciakwa ithio njoere ha nduka-ini undware anga fridge ri ndatwarire ciko ndakiri kuria mawanga ndamitwarire gutire kindu atwari Waithira kumira wira-ini aikora indo ciake ti ndehe ngwicira ni mambire gucocana hau nginya indo cikirehwo na cikeingirio nyumba no Waithira agiceta haria fridge yagirirwo ni guikara na yakiigirira iguru rwa fridge makiuma te thaa 3 kurikana na Wanjiku ria njirire ai ma thaa 3 ithio ni hindi turenda gukoma na mwana ai u ndenda kwira Waithira ni ri ni turenda gukoma makiria na kina mwana thimu ri ngona irahinguro igakio ndahura ri ndiroyo nona ru ndiramenya kira kirathi Naikuru ngigikara yuga ni reke riu tugicomment tukaria rucini ngiukira ndokagira thinacara na nuthu ngiharirie mwana gikwe kinye thaa 1 na ndagika 20 tu tume ngiharirie matukiuma ringi muhurira thimu Sirori oire thimu ri ngeigua ca mwana Sira kuna shida hapana mamu hakuna shida no ngeigua mwana ucio njura turaritie nake ira ni acenjia thauti mwira ni kijira niite saa 1:40 ngemwita ndamwita kijira mamu niko kwa bafu ni thaa 2 na ndagika 20 ngimwira Sira ni urithiwe kicha mamu nitaenda ngimwira tunya mutura wathondekete ka drawer kaku ka nguo une ciko oke nako o ciko ni akuhota guko ni ndaremirwo ni gukua no imenya jakeje mwari wa nyina atia tigana na indo ici ni mugoka kugira tigana akora ko ni mugoka ku indo ciothe ni gwera mwari wa nyina no nuona nie ndinamenya report ira cia cokio nie ngigikara thaa 3 ri ngimuhurira ngimwira mwiko ana twi tauni no cikore ngari ni cia 2NK ngihurira ciku thimu njira mamu ngari mepakisha watu wawili kogo ndiatinda ni una gutinda ngikihurira Waithira ndari kiri wira na kio ni agiuka ndiahurire thimu ingi nginya ya Waithira nie thaa 7 cia muthenya ndonira Wanjiku ni akinya yuga atiri uyu akinya ndu nake arata ya ingi agithi kuri arata ri ndagikinya ni athie ngiingira nyumba ngioya thimu hurire Sira inde mwire cikuri ni akinya hau thimu na thimu kinya umuthi thimu akiaga kuoya thaa 7 miss call ithatu anjiraga mamu niko busy tika kuhurira ni gukuhurira yathi 5 yathi 10 hei keigua ngineinia muto wakwa hapana ndiretikia ngithie nyumba nyendete sai ngithie ngikira sai gikombe ngikunda ikaingiuma haria njikaraga he mahiga ngikarira mwana kio ngetaga waga cukuru karike ngimwira hai ni uria ndiraigua ndiramenya ni atia nie ndiramenya kinjira kandu ni imada hodara Sira thimu na ndaroya njira we thayo waga cukuru agithie make we ni ngikara ngihura thimu ndiroyo igithi thaa 7 thaa 8 thaa 9 ni yakinya ndahagirite kamuthoko hau na ngu nie nyinamirire ri nie ndaiguire ruo rwa mwana rwanyitira haha thi maita matatu ruo rwega biu na rugicokani rukinde ngeigua maithori maitikirire ngithie nyumba ngiuria Ngai niki gwathi Ngai gwathi atia ndikiri na nda ona ngikorwo ni ya roho ri ino ri ruo ni rwa nyita urumo na ni ruo rwa biu ruo riu ri ngejoke na thutha handu hanini haha twi mukawa ri akinjira mamu no ni apply te green card na ni ngomboka January ndimwira no wega ugakira mundu wa ndege agakigua na ari hani
hanini na korwo megukinya na nyuki makinjukithie akugaga ni ndaingirire ki ndege njira mamu tukamake no wathie thika ta thiku ithatu ni ngukuhurira thimu uhurithirie mwana wakwa mbica riu nie mbica ndeciragia ni passport ino ya kawaida iyo arenda ngikihura ngiriha igana njira sa thie studio ahurwo mbica ni ya 350 igithie kuo tuku akihurirwo mbica ya mwana na agitumirwo njira mamu tondu riu ku ndingihota guthi nawe kwamba guthie ndi na mwana na ndirenda nie ngerihira ndege nigetha nie ndamumisi ngokaga ndirenda ona ndathi mamu nduguikara nyumba yo wikaraga ya kuheo ringi mamu ti ndugukiuga nyumba ni iraira na ni mani yuraga ndathie ngugwakira ngukugurira mugunda na guku pipeline nguthamie ku muikarage guku na ciana citu o ngibangaga kugucia saimo na ciku we wikarage ku ngikimwira ni sawa mwana wakwa njira mamu haria undutite ndingiende ithako nawe ndimwira mamu ni thengiu kwi Ngai ni thengiu Ngai kuona mwana wakwa ena kioneki ona akaigua ruo rwa nyina ruria agereire mamu ni ndenda wikarage maisha mega biu wagire kwihumba gitenge wagire gwikira karatu kega na uhe githomo na noguo wagikire mamu riu nie green card yakwa ihakue kuma na January nie ngerihira 150 nie ndithie na ngikorwo itakinyitie mamu ni ukanyongerera ngimwira nie kafanya ndindo cio cie nyumba no wone pesa wiki atia wiki uthie kuge muthenya no igwa duo ndahurira mundu uyu thimu niraingira na ndikoyo nyukuria mundu uyu ungi ngumuhurira thaa 9 ngimuhurira ngimuria saki kawiku okorwo kiri hakuhi na tauni uthii udorere Waithira niki atarakioya thimu njira mamu ndefreria na kwina jamu he ndagika 10 ni ngukorwo ndakinya riu ni ndonaga ndagika ici 10 tari matha ndike ngamuhurira ngahurira Waithira ngahurira Waithira he jono ni arahingica ni uyu ngihurira my sister itako Wangeci ngimwira Wangeci nduthi hau wira-ini udorere Sirai niki njira he thiete mahoya na guku kamsifu murunyu ngimwira ndungihota guthi acama ndingihota Wangeci magigithie kijuria kari ngimwira nie ndirona Waithira te munyite kimiko wate nona toru kuringana na uria tutari twakinyania ki hau Wangeci akihurira mundu ucio uria andikite Sira tagwa Steve ndamumenyeire hau ritwa riake ahurira Steve nake akiuga tumirwo namba ciakwa akihura ndari nja ngikora thimu missed call 2 ngimuhurira tukiaga kunyita riu nigwa njirire ni ndirari boss yake ya Sira to ni ngimwitaga Sira nake mamwitaga ani kuria wira-ini kijira ti uraiga Waithira ni muhijack no wakwira ngimwira nie ndinerwo nie ni ndaiga nie ndaigwa uguo nie ndaiga ni muhijack na ni hatire mundu anjirite he mwene wira ndoe mundu hindi ndiramuhurira thimu borithi akiripota bibi amepotea ruo ruru ndaigua niho Waithira atindikira niho ahorera nona ndithika ndirakimenya undu nake borithi central akiripoti bibi yangu amepotea no ndaranjire borithi arahenia ki jamu-ini tondu haria mamuragire ri ti hanene na area ya thigari tondu kani uri wathi Naikuru no wathi kuo haria mamuragire ni hakuhi riu ucoka menya mwana waku ni akua ri niona ndikumenya ona hindi ona ndiramenya ruo ruru ni rwa ndu riu ngikara ngihuraga thimu mwene wira ni athi borithi na reporter no wambite ku reporter mbere akirwa after mathaa 24 ri uka no hani urio ni thigari atiriri ama umeua ndio na report kiuga hapana akiurio we wamenya atia Waithira ni urira aima nyumba kana ima wira-ini we wamenya atia kuringana na ni story ga ndacokire kunyita baadaye we wamenyire atia ni urite mundu uma wira-ini ri andu a wira nio mangiriha no tiwe
tondu we ndukimwandikite mwene wira nake ni mathire magikoro na ku mwene wira nake athikire weri ndari na bata na Waithira na bata na mbeca ciake ndu ni akifuatiri Waithira ni kumite na mbeca 250 na Waithira na Waithira ndarakionekana na mbeca ndana deposit nuona i koguo mbeca ni ciorira uguo Waithira anyitirwo agithi ku deposit mbeca agithi ku deposit bia amuhenirie ati kuringana na uria nderirwo ati thimu uria ciafuatanire ahurira Waithira kanga kugurire ranji matikiri uria magitanaga nake Waithira akimwira nani ni hindi nyumite guthi kuiga mbeca koguo ndathi kuiga mbeca kana nyumite kuiga ndathi kuiga mbeca koguo uyu ahuthira ruga ranji nigetha nyite ki Waithira tondu na Waithira ranji ni akuwite rucini ruu ekuma mucime na mwari wa nyina ari na ranji na cai koguo na ranji ria ndarire na cai ta unyuire riu ri ugucoka ukumenya atia riu we niho tuthiite riu ndimo ni aga kuoyo umenya andu eri me borithi na ndiramenya uyu ni athi ku reporta Waithira ni ora na mbeca no ndari na bata na Waithira na bata na mbeca cianeke ambia ni mbeca Waithira ethagwo baadaye no anyita nake we borithi ku reporta mutumia ni ora riu no maikaranagia ta muthu na mutumia asa okay mari urata uguo ngwirire ni ngithio ngihuraga thimu ndiroyo igikinya thinacara kijira he thigari ciiga uke borithi ngimuria thaa ici ri ona kono no guka thinacara ri ndikinya na Ikuru thaa cigana no nginyire thaa ithano ndiroka kwao kwa mwana wakwa ndirakimwona nguthi kwao nie ndiguka ndimwira indo ndiraimire kuu na ndire na fare agitwikiria ngiri cigana 2,000 no yo ugukite koguo following day twaroka nake ningi ngiri 2,000 tuimire nyumba thinacara wanjitaga wa gacukuru tondu ndareire ngirira tuku muthenya kijira terera kuthereruke ndimumagarie kijira ndire na fare ngimwira ni ngukurihira uthie ta Makongo kuoya ngari cia tauni nginya haria stage ya 20 twakoria ngari etigetie andu igana thinacara na 49 etigetie andu eri koguo twaingira tukiriha na thimu ngiri na ngari igikura na ngiheka ndene ugituma ngaritie fare ya gugicoka Makongo ndathirio ngiriraga ngari-ini ngiriraga andu makijira ndukamake mwana waku ni kuoneka tondu ndirarira ngitaga ni Waithira ni kungigikorwo ri mwana wako na thimu ndukinjoero no korwo ni irakihoririo ndukihoe thimu mwendi mwega akikuhitukira hari ukiri ukimuhe namba akihurire ndathirio ngiriraga tugikinya na Ikuru tugikuhiriria gukinya girigiri katwira mwiku yani endaga tugithio handu twakinya tukamwira Wanjiku ngakimwira mwire haria twakinya twi girigiri twi Kikope twi St Mary no uguo niguo twathire makiaranagiria na Wanjiku twakinya na Ikuru tauni twagicuka tuweni kiagitwira thi haria Waithira aragikoragwo ndimukoreha hau ndacemanirie na my sister na mutumia ungi murata magigiuka tonda mwirite nie tondu ria mbere igire thimu ihoreire kinjabi ya Waithira ri ndamwirite atiriri ndukireke mutukore furahi tugithie kinjabi kijira sa aba uke na guku twakinya haria na Ikuru tauni he Waithira okiria guthuritie ngari tukiingira ngari no nie twaigira ngari ino ni ndaiguire ruo ndari na furana ya ngofia no na ru ngari twaigira turi atatu na mwana haha giti-ini kia ndereba hatire kanyamu kumaigaga hau nie ngikomera hau nie ngirira ruo ngigua ruo ruingi muno atororetie borithi central nake andu a wira haha twarugama ri mahurira mwene wira buthia ati wa Waithira ni oka guthamia Waithira no anyita mwene wira ndakiingira kwa DCI nake arumia DCI no twaikuruka meciria twathire ki Mawanga kumbe ithuĩ twathire central tukihituka obine akinyingiria kwa munini wa OCS hau ngiandikithia maritwa makwa rithi kuria central twaingiria ngari na akipaka orio ni andu nini thigari no ni agitua ni DCI ni arakimenyekana guku borithi kiorio nini hakuna tukicuka ngari tukiingira handu tuthii obine ri anyingirie kwa munini wa OCS ngigeikara thi akiuga uyu ndio mama ya Waithira nie ngikirwo nyandikithie maritwa makwa ngikiandikithia nie makwa na kibandi namba cia kibandi na namba cia thimu nake akirwo handikithie ni hau ri
akiandikithia riu ndake maritwa ma Waithira namba cia kibandi ndigwiciria ni acingiritie mutwe akiruta kibandi kia Waithira agikine muthigari gikiandika ngĩigua atiriri ngĩyũria na ngoro kibandi kia Waithira ri kĩimako nake niĩ na ngĩkirĩrwo ũguo tũgĩgĩikara hau ndiũ kũrĩ agĩtwĩra umai mũikara ndiũ kũrĩ athire ta ndagĩka ta nuthu ithaa agĩthiĩ agĩcoka akiandikirwo ru karatathi-inĩ OCS harĩa nigetha atware harĩa OB-inĩ tuheo OB number agĩthiĩ ngakĩonania araigua akĩaria na mũthigari 200 agĩkĩthie kĩandĩkwo na hinya na kĩhũrũkĩ mũhũri ithuĩ tũgĩkiuma tũima harĩa agĩthiĩ akĩnyua maguta ma 2,000 tũkĩambatĩra gwa Kenya Power tũkiumĩthi kũrũgamĩra kũ harĩa Waithira ararutagĩra wĩra ri hena Naivas ciroranĩte atĩa andũ a wĩra no maragĩtona no maragũtha riboti na kũrĩa ndĩingĩra supermarket kiuga na gũtirĩ kĩndũ nyũmba niĩ ndiramwarĩria tona nderu ona nguga nĩkĩ gũtarĩ na ndiũĩ ngiuga na ngoro kaĩ areka shopping karĩ kĩ niĩ ndikwaria ngĩikara ũguo tondũ ndĩraigua ruo rũingĩ makĩingĩra na Wanjikũ na kana gaka ka Waithira magĩka shopping ya 4,500 na itamenyete nĩkĩ kĩagũrĩtwo niĩ tondũ okire aikĩtie buti na ngari ĩgĩkũra Wanjikũ ndakĩrĩ haha Wanjikũ ndiũria ekire kanyamũ gako gagĩkunũka agĩthi kuoya thimũ yarĩ hau akĩhuria nona rĩu ĩrutĩtwo kaba ndũngĩmenya thimũ akĩiga mwena wake niĩ ndiagĩtindanĩire nake nĩ thimũ ya wahuria gwĩciria nĩ ya Waithira tondũ yake ndakĩrĩ nayo enayo no ĩno yuma haha Wanjikũ ndiũria ekire akĩhingũka narĩ akĩoya thimũ ihe akĩmĩiga mwena wake no ndũkĩgĩtindanĩra akĩhuria ihenya ngari-inĩ arito iragĩthiĩ tũgĩthiĩ kumbe no marathi makĩragwo nĩ gũka tũkĩte tũgĩkinya kũrĩa kwa Waithira rĩ niĩ ndakorire niĩ njuga nĩ mũthigani tondũ rĩu ndamũkorire arũgamĩte hau niĩ nĩ ndanire mũndũrũme ũrũgamĩte ekĩrĩte ici nguo cia nduthi nĩ ndũngĩkĩũria mũndũ akĩpaki ngari ndakĩrĩ na cabi cia Waithira tondũ nĩ twagĩcioire boro-inĩ twagĩthiĩ nĩ twoire cabi na irio ciake na burana ciake iria agĩtigĩte na macicio make tukĩingĩra nyũmba nyũmba Waithira ndĩkĩrĩ mũico akĩhingũra mũrango nĩ wa nanja tukĩingĩra nyũmba niĩ ndiũ kĩrĩa gĩatũnyitire tukiuma ningĩ ithuothe niĩ ndiũ kana nĩ gũkaiguĩra akaiguĩrĩire kana nĩ atĩa niĩ ndiũ ũrĩa gwathire akinyĩte makinya ahĩtũke nyũmba Waithira nest hau rĩ ici thigari DCI itirĩ uniform akĩnyitĩrwo haha mbuto akĩkũthwo ngundi ĩno tukirwo nyinyi mambusu tukĩingĩrio nyũmba twaingĩrio nyũmba rĩ ndetani simu tukĩneana thimũ Saki akĩhũrwo haro nyũmba rĩu mũnyitĩte rĩ ti ũramũhũra nĩ mũthigari ũngĩ akĩhũrwo wega biũ mũthigari ũmwe ndiũĩ kana nĩ kĩroto kana nĩ ndũ akĩikia guoko mũhuko kĩmanjĩka kĩa mbia tibange cigĩtwo ũguo itiohetwo ũrĩa ciohagwo 10 cikamanjĩka ũguo ũyũ agĩgĩikia mũhuko wake akĩhũrwo haro madamu yetagwo Masi mũthigari nake kũrĩa nĩ kũharũrania nguo umekuja kuhamisha Waithira ngĩmũria kai ndĩrahamisha Waithira eko ndĩrahamisha Waithira nĩ mwana ndoka nake no wa cukuru araimire gũkũira tena na gĩko nĩ gũthamia Waithira ngũkĩkĩra gataũni kĩ ingĩcukĩire 58 na ya nindi njũkire nao niĩ ruo maithori ndĩrĩte maitho makwa mahana rendi nguo no kũharũra nĩ kuoyania kwanja maingĩra nyũmba ngĩkora firiji nĩ njerũ ĩno ona ndĩkĩrĩtwo na kĩ nyamũ ya kũyũhia irio nĩ mbũndi makiuga ici nĩcio mbia iria Waithira araurire nacio indo cia Waithira ciahonokirio nĩ message cia Waithira tondũ nĩ eforwardire thimũ-inĩ yake agĩkĩruta makĩkĩona date ici tiratwarana na ira indo cia Waithira nĩ gũciahonokirio itiagĩthire shopping ĩno yagũrĩtwo ndathi kũrutĩra mwana keki hapana ici nĩ mbeca cia mbuthia haro nĩ yambĩkirwo kũndũ mwana ũcio arĩrie mwana ũyũ na ngĩona haro thaa ici no mũnyitĩre gate-inĩ mwana kinyaga mũrango-inĩ thigari nĩ 3 gũkũ kwĩna thigari 3 na ithuĩ mwana araja gatindĩka rũthingo akona rũtirwega yani mwana ũcio arĩrire nyinyi nĩ mambusu mnakuja kuhamisha Waithira magĩkĩrĩkia haro tukiuma mũrango kĩhingo ithuĩ acio kwa DCI itarĩ ndaingĩria kũgũrũ gwakwa ngari athire kĩingĩrio thĩinĩ kũu kwĩru mutafoto na ndũngĩmenya kũingĩrĩire kũ
tugithie nao ni matigwo na guku njai na haria mokire na mahingiriria ngari ya caki atia koguo no kuroraga no orire maguru ndakionire gwa kurutira ngari na mkifika Nakuru lazima mkuje niwabaie ranch huku kithi kumwira sisi hata tumetoka Thika madam Masai ukija funga hiyo mdomo yako unaongea nini Riu nuona ta woka iherero ningi guku ngoro irahurwo gutekumba mwana ararira riu tugikara thi tukiambia kurio ndiraritie na Waithira na namba ingi tondu thimu ino muito arahenania ni acira turite na raini ino imwe Wanjiko ni oirwo raini ni mware wa nyina na kibandi giake riu kure kwa design araiga Waithira na raini igire ngara disi aisa Waithira na raini imwe ngiorio maita ta 10 kinya magitigana nani raini ino tondu na ndikemiui na araiga Waithira ri eke njabi ni kwahoreirie thimu ndaikarira ku muthigari wari mukuru agitwira ni murite tirite tondu ni ona uria ndirarugaga githeri na uria tugikuire na njagi ona tutinakiria wakuite githeri na njagi riu tondu riu nuona muto wakwa ni uthuki nikio ndirakirugaga na twathi na ikuru riu ni ndoire kiria ki hakui ngigikira njagi na ngikunika kiherwo nguo ni Wanjikuru na turoya nguo na njuge ndaikarire muturire wa rugo biu ni gukurikirira atia riuma riu twathi ni twacokio kwa DCI ni twetikirio nginya kugurirwo saini muthigari ucio agitugurira sai tukinyua tukirwo ni hinda ria mundu akandikithia statement yake nyingi gitwarwo ni mwanake sikwa gitwarwo ni madam sister akwa twari nake ona toi rugano rwa Waithira nake agitwarwo ndi uria mandikire nake agitwarwo Saki agitwarwo rumu yake nyingi kiandikithia mwana wakwa ri ni ndakiraritie nake rucini rwa thaa 1 na thaa igiri anjira ni kuma maraima na thaa 3 kunjira Wanjikwe ngari-ini ni ndicoka kurikiriria atia riu tugiikara kuu kwa ine tukirekererio na shopping area kugituika ni ahingirwo Saki ni ahingirwo ningi ithu tukirwo endeni nyinyi nyumbani na waigwa kariboti ogothe utuhure kiheo namba nginya ni muthigari ungi waigwa thimu o yothe kona nyina Waithira utuhurire ni thimu ndiakionire thimu ya gukihurirwo tugicoka agikihurira mamu nimewachi ngimuria kunyiteirwo ki tisiatanga mbeca ngimuria mbeca ciake unaona ni ona maundu maria arahenie we fata ni mwana ni fata kwa ni mwana wakwa ni tugiikara sister akwa githi gwake na ngaranga na ithu tugithi kwa Waithira ni uhoro uria wa kugigania ati tondu ndathire nyumba ria Waithira Ngai akinjehereria arata wigwa kwehererio arata ndiri ona ruo no Ngai anjehereirie arata othe gutire mundu yani wokaga kwa Waithira no akiheo murigo wa nyumba iriku ino kindu gia kuria kianyuagwo niwe Zaki uyu Ngai akimuhe murigo uriku ucio okaga kanjuria mam niki gutari kamwiraria na Wanjiko akaiga kuria gutari magathi maguna andu makagura wira ngurira iria nirio ndirenda kunyua akiguraga iria mwana no muretha tutiretha mwana ni ta makadiethaga mwana yani Ngai ni ndiga kuhoro wa Ngai uria yani afangire maundu maya nyingi giikara oguo na rugo kurira nyumba ngathia he mwana kio ngetagwo Steve ari na nduka ngaririra hau ngarira ngaigania kanjira oe irio nyue nganyua iria ngacoka ngathie nyumba ngarira ngera Ngai mwathani Ngai utangikihonokeria mwana wako hari ari Ngai nari ukimutumire nari ihuru rikihonokia mwana wako ciugo icio nicio nderaga Ngai ni ngarira ningi ngarira ngethungumania kwa Waithira mwana kanjira coco no usifunge mlango sirana kuja mlango cio waturaga utari muhinge ona twako motu kundu ahingagwo getha siragi ukari ndaguguti wikarie wiki cigana kuu tugitare kuma mweri 22 kinya mweri 28 ha gwa kinya Sunday ri mutumia ungi murata wakwa wigicagi kumbari akuiretagwo ema kana wa Kaburari ngimuhurira ngimwira wa Kaburari kaima ndundeithie uria tungitangathithia Waithira kana he mundu kikiri muonete agietha ndio etagwo Simon Kibe wa Inoro akindumira namba ciake ndamuhurira ri ndiaingirire kimuria ruto gwika atia ngiririkana Rosi wa Mwangi ndiakire namba ngihurira jirani ngikuria Thika kijira reke njethi uri gukuhena namba ndahe nguga atiri ru ona Rosi Mwangi ndamuhurira ai ndakiruta wira wa Naikuru nuona gikira girikana ndi namba cia Mauro Upendo tondu ni ndaire ndikaraga Naikuru ni twakaga campaign na Mauro Upendo twekagira Kaliko Mwangi ona ndakona namba ciake no korwo ndakiigire ciakwa ngirikana ndi na namba cia Mauro
Mwaura ngimuhurira gwi Saturday imwira Mwaura ndenda undeithie andu akameme tutangiathe waithira ni orite Mwaura Pedro akihenia nginjira ndu akameme othe mathi Nairobi ngimuria mathi Nairobi gwika ate mena mucemanio gitiganio na makikingira nyumba agikiruta obisi yake na mbeca iria agititio icio ngiri ciari 49 uyu Sakiru nyumba ni ararira na ndaretherwo mutumia thirikari ni irarega kumwethera mutumia wake iyo ngeigua kirugo kiingi acio mokite mari andu ingi biu maikarire nginya urire ni ngigwana na thutha wao makinjukiria ngicoka ngikora ni ndagwa thi ngirira nake no ararira gucia ararira ni wira uria kirutite haha mugucoka kumwona Waithira atia hau ni ndenda komenya niho turathie riu ha andu a media ni moya na manjira mamu ni ugwitikira mwana wakwa sabo ngatheti-ini kinjira ni ugucaina ngimwira njaine ki andika ritwa ni ngiandika ritwa riakwa magikiuma magithie akirehe angi ningi Sunday akiaria ria mari ngimera ni ndirenda mwana wakwa nyonerwo mwana wakwa magithie mandire tugitwo ni DCI twetwo ni DCI na Jerry wale wa Kariuki ni amerite twikwa DCI ko metereire tume nigetha tukiariria hau nja wa DCI ngimera ni bata kwa ni nyonerwo mwana wakwa akiaria tugithie nona ru ni mande kumbe mande no ndikwa DCI ni kwa Waithira aroyo kuria atetwo githaka na nie ndiramenya ena thiku icio ithathatu no wa muoya oyo atiriri mundurume ungi watetwo tukucio gukuroka Wednesday akioyo ri mundu wa ng'ombe warithagia ku akiuga tena ni haraimangi thigari ire tikicigithie cia Kaptembwa cigithie cigikora ni mwiri wa mutumia no ni muohe atia na shuka kugo ndungimenyeka thura arafu hau muigite makamuitiriria acidi nuona nigetha muite na ihenya mamukurite maitho na makamuruta ki ndwara riu Waithira ni moyanirio mari au mari eri na atwarwo kwa Jackie Mosari na nie ndiramenya undu na ni ndecokera kuria kwa Waithira ngiriraga Tuesday taguo Tuesday otuko cio akoroka Wednesday ngeigua na rugo ruingi biu rukindia ni ndaririre kigiriko kiari kinene muno tuko cio wothe na ndiakomire gikinya thinacara ngimuhura ngimwira Saki na woka ndikuhinga murango ino ni ukwinyite ugucie agioka kindu thaa 3:30 na mundu ungi wa media bado akikiaria hau akiaria kiuga bibi yangu ndaretherwo ikia kwaria rikirwo ni ihinda riakwa ni ndaiguire ruo ngiuga ciugo iciona mwana wakwa kana muoyo kana ndari muoyo ni ndetikira no tondu ni maruo ruru rwakira haha ni ni nguguruka riu niguo ngigwathi makijona makanjigirira oriri nona riu ni ndina mwana uyu peke yake na nie nake okire na mundu wa mi makenja kinjira ukire urugire mwana ngimwira no menye no ndirathi gwetha Waithira nie kinjabi ndaimagara ogwo stage ama wanga anake makwa makenja nduthi uripota na hawakas ngigithio na ndio makenjira kuo ni ngari no na ndigakurihie kuige ki wakas ngingira kaborithi jau ngithi ku report ri akihurira kinjira mamu thimu ya Waithira ni yoneka thigari cikia iko thimu ya Waithira ni yoneka ri tigana ku report ringi na rugano ruru rwanyu rwambitie ki borithi nene central koguo wethi ngithi tauni akenjira uko wapi ngimwira ndi haha 50 tisuka ndamwathikagira biu ni uria njira ngicuka kitwana ngari tukigera bara yo yake nda ya borithi tukimirira KF kenjira Waithira ni oneka na muthigari wa Kaptembwa nda ngiri cigana 6 ni muria ru gweka atia akiwa Waithira ni oneka niguo njira ni muoyo kana tari ndiramuria ni ndiamuririe ngwiciro nake ni onaga uyu toko ni ndonaga he haria akindegagira nyonekana ni onekana ni ndiramumenya no koguo ni ndiamwariirie nigetha na thona hota ukirikirio rona ni wona riu ni nyonaga hau Ngai ni hoekaga atia andigitagira muno ngirora thimu yakwa ni ndaikirio ni aratakwa thika 2800 ngimufondera 2500 kinjira icio ingi tugwika atia oho ngihurira ningi arata wa 500 wa 5 wa ngiri kwanja ta Steve ucio wa duka ni anjikirie 100 igwa Waithira ni onekana ni customer yake koguo ndatindanire ati kuga ndari akinjikiria coka ngiri cigana 2,300 ngari riu twathi Kaptembwa akinjira atiriri mutikaime ngari reke thi haria ubini ndi nyika agithie ngimwona ria mbere ni akinya murango-ini wa obi ria keri ria gatatu kira njirite toro tuka confirm mwiri uroirwo ng'ambo
niĩ ndiramuria nĩ mwĩrĩ wao tondu nĩwona rĩu harĩa nĩ acetire hakiri ciakwa rĩ Waithĩra nĩ muoneku koguo tũgĩthiĩ tũgĩkinya Totoĩ my brother korwo ngĩmwĩra atĩ ndũreke twoe macaria haya mũthĩ mũga confirm nake kĩnja nĩ egũtũkoraga kũu ona ndiũria aranjĩra nĩ agũtũkora tũgĩka atĩa kũu tũgĩkinya kĩnjũria mbeca nĩ wonire ngĩmwĩra nĩ ndona 2,000 oire thimũ yakwa ihenya 2,000 kĩndigĩra pini rĩu tũrorete kwa Jackie oguo gũkinya ikinya rĩmwe rĩa moĩ ha Jackie ngĩkinya ikinya nĩ ndekĩrĩte pini kũingĩra kũrĩa mocarĩ hau a customer care agĩkiuga twerwo tũconfirm mwĩrĩ kĩrwo nĩ andũ a mocarĩ mayũthiĩ tĩmũhingũrĩra mũrango ũrĩkũ ũyũ akĩigua gũthi kĩoro na niĩ ngĩmũbuata ndĩgĩthi kũingĩra kĩoro mũndũ wa mocarĩ akĩnjĩra ako wapi ngĩmwĩra ameingia hivi koguo nĩwona aimire mbere yakwa rĩu niĩ nani nĩ ndeima thiĩte mũrango ũrĩa twerwo tũhingũrĩrwo rĩ niĩ ma ngũgĩma niĩ ndacemanirie nake akiuma na niĩ ngĩingĩra tondũ ndonete rĩu niĩ mwana wakwa niĩ ndakorire mũndũ wĩimbĩte mũtwe nĩwe ũguo watũmire ndĩmũmenye tu niĩ hau ngĩgwa kũu harĩa ndokĩrĩire ndanyitĩirwo kwa Jackie barabara ya medical niĩ ngĩteng'erio nĩ andũ a mocarĩ tondũ ndirĩ mũndũ ũngĩ rĩu gũkũ no andũ a mocarĩ eko rĩu aima mocarĩ he bomu ĩigĩtwo niĩ ndonire aikarĩire gĩtĩ atĩa ũguo no thimũ arahihinya ngwĩciria nĩ kũmenyithia mĩitũ yake mamu wa Waithĩra nĩ amenya mwarĩ ũguo niĩ ngĩnyitĩrwo handũ hanene mũno ngĩũka ndirĩ na hinya ngĩũka ngĩingĩrio karumu ke hau tũkĩhingĩrwo nake niĩ ngĩrĩra ngĩtungumania kũu ngiuga no ngĩnyonohera mwana wakwa gĩthemba gĩkĩ ngĩrĩra ndeigua akanjĩra mamu ndũkamake Waithĩra maũndũ marĩa ararĩa gwĩkĩra nĩ ngũgwĩkĩra niĩ ndagĩirwo na ruo rũingĩ mũno hau nĩho ndeigua ngĩcukũrwo thimũ ngĩona brother yakwa ngĩmwĩra Macharia Waithĩra gũkũ mocarĩ niĩ ngũgĩ within ndagĩka 10 kũu gũtionanagwo niĩ ndonire mwana wakwa tarĩ igunyũ tondũ wa kũrĩa mamũigĩte mũharatĩ-inĩ oyanĩrio nginya na nyeki maitho ndamarĩ Ngai manyonoire mwana wakwa ũguo to mwana ũtarĩ wa maraya mwana ũtarĩ kĩ Ngai arutagĩra wĩra wake na moko make nawe Jackie Ngai ndagũtigĩra Ngai na mbũtũ yaku nĩ wandũririe na ruo Ngai niĩ ngũgĩtũraga na maithori maingĩ nyũmba yaku ndirĩ ndanetĩkia Waithĩra nakwa nĩandigire ona ndĩmũitĩrĩirie tĩri Ngai nĩ ndarigirwo nĩ ũrĩa ndoĩ niĩ Jehova njiguĩra tha It's okay. Pole. Ngai wa Israeli Mama. Waithĩra wandigire na ruo rũingĩ biũ Waithĩra nĩ wandigire na rũo wanjĩrĩire cioneki mwana wakwa Waithĩra wandigire na ruo rũingĩ ũkamaikia thire mbere yaku Ngai Waithĩra ũroka ara mwana wakwa nĩ ndahinyĩrĩirio gũgũthika Ngai atendete Pole. Waithĩra ũroka ũhoro na wĩrũĩrĩre mwana wakwa Jackie no kũnjirire Ngai angĩonanirie kũndũ ingĩgũtwara harĩa tũikaraga no tũreherio mwana wakwa nĩ wanjĩrĩte nĩ ũgũtũthamia mwana wakwa ngaigua mahoya makwa Ngai thengiũ Jehova thengiũ nĩ ruo njiguaga rũingĩ biũ niĩ ona itangĩhota gũtaranĩria niĩ ũrĩa njiguaga njũkagĩra rũcinĩ ngagũcakaya mwana wakwa rũcinĩ no nginya ngũcakaye Ngai na andũ arĩa othe manyitĩrĩire Ngai wa mwara marathima Ngai nĩ mwerutĩire kũnyitĩrĩra biũ nĩ ndaiguire ruo biũ gũthika mwana andũ athike Ngai mwarutire mwana wakwa muoyo na inyuothe mũraruta ciana cia atumia muoyo Ngai aramuona inyuĩ Ngai aramuona Ngai amũgothe na kĩboko gĩake Ngai tondũ kĩboko kĩa Ngai kĩ ruo Jackie no kũnyarara niĩ ndagũtigĩra Ngai
niĩ nĩ ndagũtigĩra Ngai ona aciari aku maigĩte nĩ mekũndĩha mbeca iria wakondire makĩhenia nĩ ndamatigĩra Ngai niĩ ndiĩ kũndũ ikũmathitanga niĩ ndikũmathitanga handũ Zakaria niĩ oi Ngai wa Isiraeli wonagia ngoro cia atumia Ngai ndarĩrire mwana ũcio ndĩcingo ndĩyumĩte Mwathani atĩ agatuĩka ũteithio wakwa agatuĩka ũteithio wakwa biũ atĩ ngaikara thĩ ndĩage na nyue niĩ makĩnjũragĩra mwana wakwa Ngai ũtarĩngĩtie nake oi Ngai wa Ithera hurũka thayũ mwana wakwa hurũka thayũ mwana wakwa Ngai wa Ithera wĩ mwana mũnini biũ ũkĩũragwo nĩ mũndũ biũ agĩtiga nĩ wahora na ruo rũrĩa makwaiguithire rwatũra maigua matũ-inĩ mao matũra maigua matũ-inĩ mao ruo rũu makwaiguithire rwagũkũra maitho na ndwara Ngai magĩgũitĩrĩria acidi magĩgũte gĩthaka na Ngai akĩgũgĩitĩra Mwathani ndwarĩirwo nĩ nyamũ na ndĩraga Ngai Ngai agĩkwehereria nyamũ ciothe nĩgetha mwana wakwa akagũthika Ngai oi Ngai wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai na ndũgũtũra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani oi Ngai ndũrĩ hĩndĩ ona kanacenjia mũthamaki mwega njiguĩra tha Wangonjiri oi Wangonjiri mwĩna mbembe tabu nĩguo mwana wakwa ngwendete oi agũrĩte nginya uba nĩgetha ndathi na ikuru ngamũthikagĩrĩria uba ĩrĩa ĩtuĩkĩte rĩu ndĩngĩhũthĩka ndirĩ thitima niĩ TV yake nĩ yakomire hau ndĩmĩonaga oi wa Ithera nĩ wanyendete biũ kanjiga maica mega oi mbembe tabu mbembe tabu ngũthikagĩrĩria ngaigua ngoro yakwa yagĩa thayũ no kiuma studio ngacokerera kĩrĩro kĩrĩa rĩngĩ ngacokerera kĩrĩro rĩngĩ rĩa kĩngĩ mbembe tabu waima studio oi mbembe tabu kana gake gatinda gakiuga mbembe tabu nĩgegũkuona nĩgekwenda gũkuona mbembe tabu okire kamakongo Ngai ngĩgwa itarĩtie nawe oi nĩkĩ ciana cironũhwo biũ mũtitige gũtũnũhĩra ciana citũ mũtireke ciana citũ thikage tu Ngai oi mũnyitagĩra Ngai itemi rĩa kũraga ciana ciene Ngai atarĩkĩtie na ciana mũgatũnũhagĩra ciana ũguo tũũ biũ tũkaima ona kũrera Ngai ndaimirie ona gũciara na kũrera tu oi Mwathani ũrohonia ngoro ya Njeri Mwathani nĩgetha hote kũrera kana gaka gake Ngai nĩkeriragĩria mamu akamwĩra nĩathire igũrũ na nĩ ithuĩ tũkamũkora oi mwana gĩtunyũkirio gĩkeno kĩa nyina mũthenya barigici biũ ũkũrũ-inĩ nĩngũkũrera na ngoro theru mwana wa Sera kaba ingĩyuma raha ciakwa ciothe no wone gĩthomo na ngũgũragĩre kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga nĩnjĩtĩkĩrĩte kwĩyuma nginya irio ciakwa niĩ Ngai ũrĩage na ũkanyua mwana wa Ithera oi wa Ithera hurũka ũhoro roho waku ũrakoma kwega kumaga Ngai oi wa Ithera Pole. It is very sad. Mwana wake circumstances. Yũmĩrie mama. Gĩa na hinya thĩinĩ wa Mwathani tondũ no wĩyũmĩtie. Mburoti nĩathire ũguo mwana wakwa atangorĩire mwendagia mbembe ndakora endwe na maĩ ngamba kũhora ũgama kwĩrorera atĩ mwana wakwa theragĩrĩrwo nĩ maĩ tuma mwana ũyũ atarĩ ũmaraya na mũndũ akĩama kũmũruta muoyo wake mũthenya barigici Ngai wa Ithera gĩtĩ gĩaku kĩrarĩirwo nĩ mũthũa ndĩraririkana atĩ ona nĩ warĩirwo nĩguo biũ oi Ngai nĩ watwarĩrĩirio kĩa hinya Ngai oi Ngai Mwathani ũngĩndĩhĩria na kĩniĩ ũngĩndĩhĩria na kĩ Jehova Wangonjiri oi arako tũragũthikagĩrĩria Wangonjiri Wangonjiri Ngai Ngai atumia cingo mekũrerera ciana ciao kũrĩu
Ngai tũgitĩre ciana ici baba, ciana ici ndĩnacio Ngai ũrocigitare citangĩonwo Ngai, reke magakua gĩkuũ gĩaku Mwathani, rũroti mwĩki nayo kaikara mecirie na matikanaikare thĩ gũciirĩrĩra ciana ici ndĩratigirwo nacio Ngai, reke matuĩke ũteithio wakwa, reke matuĩke mahũa makwa ndĩmuonage Ngai. Aithĩrania hohirio ndagĩka na nuthu nĩ mũndũrũme Ngai. Thank you. It's very very sad Githuki. Mutumia ucio waithĩra no ũrarĩ ũteithio wa mutumia ũyũ na rĩu rĩ mwana ũcio mwana ũkoragwo ina unclear circumstances is so painful na maitũ nĩ agerire ruo rũingĩ mũno mũno nĩ njũĩ nĩ arabatara gũthiĩ counseling nĩ gũbatara gũthiĩ counseling na nĩ egũbatara gũthiĩ kuona mũndũ nĩgetha mũteithĩrie thĩinĩ wa meciria make tondũ you can imagine kũrera mwana ũcio na mwana ũcio nĩ ũrarĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mutumia ũyũ mwĩhoko wake ũrarĩ he mutumia ũyũ ngoro ya mutumia ũyũ nĩ kwenda kũhona mũno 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 mamwĩyũmĩrĩrie Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra tondũ oguo aiga Ngai nĩwe bwa kihoto kiria kinene muno ngata kurithiri yani gukuriveal to riu menye ni atiriri ni njitikitie Ngai ni aheaga kihoto mundu mam na Ngai ni akuhe kihoto muthenya umwe na ni ukugia na hinya na ni ukuhota guthie na mbere so ni ngoda ku request no wende kuona baby top no nyenda na wangojiri wona baby top no neta wangojiri mundu agenda gukinyana ngiukinyana na mbeca twe namba yaku 07 00 75 12 70 na inkirito gwikira namba yake na mutumia ni afatara support ni gwa ndahota kuruta wira gutiri wira arutaga tha ici gutiri wira arutaga ni kwenda gu support ni getha ni kwenda guthio ne counselor athio ne counseling eko counseling alike gwiko counseling ni kwenda na gu support financially to tha ici no na gutiri wira arahota kuruta ni kwenda kunyitirwo na njira nene na ni kwenda ku request the maratwirira the special way ikorwo hau uguo no hote gu support mutumia financially horo wigi ku gukinyira aciangi no tumuteithiririe agikorwo cancer no hote kwaria nake agikorwo hau uguo no hote kumwikira maundu mara mothe ukungihota gwika in your small way oya namba yake ya thimu nitugwikira marito maku ma M-Pesa ni mariku Mary Jerry Mwangi macio mangi mothe nitugwikira na njira njega so maitu wiyumiririe Ngai witu ena hinya na Ngai ni ukurira bara icio ciothe na Ngai no hota kurwa bara na akarwirira mundu na ni njui Ngai no ukuhinya wa kota guthi na mbere thank you tondu wa ukani tuguteithia tukuhota thank you murathimo ni Ngai amen thank you very much ndukande leo onoke hoyaga ri tondu inyua kuino muhoyaga kwa ni ramenya guku ni kwene guku ni gwa Final Properties Limited thino ni anga ine indo cio thiri kuo guku ndungi gwatira oro uguo no nginya uthie gwa Final wathi gwa Final ndio merenda kia gya 50 by 100 wamberie process ya kuigira mugunda tondu na taito twina cio tambo cinyite ici cio taito cia mugunda uyu ni ndakihera ndanyiti muthiaga atia mundu angienda mugunda toyu wenda mugunda toyu ri uthia gwa Final tari guku twina cia 50 by 100 guku ni kwa mwashimu wa Ndindi Nyoro umenye kwina mai kwina barabara kwina thitima ona kwina mai ma kurima arakahora kauri tutiathomire muno ati kwina mai ona ma kurima kwina barabara cia cia rami na no wake guku no thomithaire ciana cia kuburi ni batiaya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona kurehera title ici cia phase 1 cia phase 2 akire gukaciukite mundu agora mugunda guku ndirarita nginende hanga tandora office-ini yego tandora office no ri tandora gutwara aikoro hau ni urenda kia gikia Genesis phase 2 hora thimo 0768889923 twina office jona na wirega guka kuo kuria mwena wake no Benta hau plaza oke gorofa ya mbere oke F3 kuu uguo tukwenderie ona ngiona kaita aikara no ariuka Ngai no ariuka no akimenyagira kuhagira migunda ene ekera baba mojiari Thank you murari wakwa ngoretwo gikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina Martin no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire again a need ya gwikira heat pump
na gukimuthondekera bomba uria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption uguo ndetha kwa mundu wothe uraturera aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen makwa yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo iconsume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation yes tuka installation so ni hindi twakinya murigo niguo ucio Neo kumerigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na nejwe ni tukugia na very good review uguo ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi ke iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogwo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri ugukiruta wira uyu murari wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu wari ni challenge na ni modern moka mena challenges no tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndafagite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niwe ni kindu very smart na gikarite uguo na tugagikira professionally na umuthi marethamba na mai mahiu umuthi uguo ni kuga atiriri mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima ikorera thiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 uguo ni kuona ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno that is it no ndungi client I think arari na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu uguo ni kuga atiriri uyu horo wigi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutiri hindi ngiagatira horo wa mai haya Julia atiriri kiri kigwenda kurini atiriri mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe nginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce ithu kindu haria twenda kuigwa ni ku reduce cost no ere bathi kwezi tondu mandu magira ka message icio ngi no ndwari ho tugikira ino wi ho tugikira ndamiona no amiona ekondumira bill yake last month na mwisho wa mwezi akandumira nega shiana yes uguo ni kwa heat pump tadu institution ta thukuru mukawa yani radi mathibitari mangiamba gukorwo matormenye mbeca nyingi muno ciko cikihuthika hari kindu gitagwo thitima na maingi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai uguo ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite yes mundu angienda mumwikire heat pump ungika atia kwa muhiano hena customer ungi tari guku thaici tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa Road yes mundu ringi ungika atia nigetha muko mukimwikira heat pump no kwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda gikire ya 300 and this is more than sufficient for this client so tule shower ciaku ni cigana tukuhe bei tuke to install na wana no ria tuwagia na challenge nyingi nginya kumuthondekera plumbing system yake korwo ijega tatuaga ithuĩ ni ithuĩ twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira ingigia challenge especially ingigia challenge ongithi na bena kumihũthĩra ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair yes mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi
0722 470 588. Uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mari megwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio rucio. Yes, it is as easy as we are explaining. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage of hole mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mari mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe angingira shawe imwe ethambe nayo. Yes. So takuga shawa icingi ciothe citiri huthikage riu mwaki uria mari huthagira no shawa imwe marari na shawa inya. Yes, ucio mwaki ucio ni save mwaki thie mbeca icio thio geke undu ungi na cio. Thank you so much Martin. Arani na Martin imwe kwa tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika. Take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega. Iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa. Thank you very much. Thank you to Nasiwe wa Marvel. Yes, Mr. Ian. Yes. Uri ku wega? Ndiri ku wega nie. No ngae. Ni ndi na uru. Guku to guthikiria ndirathikiria andu makihe uhoro. Mundu keithie mwirori haria. Ni ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja. Otoria munjui njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Safaris. Na ni ngwenda nguririkania wewe hau na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo. Ni kwa andu marenda guthii ni murona andu makienda guthii maita muno ritariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wildebeest Migration ikoragwo kuria Masai Mara na ni hindi ranjire. In fact wildebeests, the first group of wildebeests ni hindi cirakirire hamwe na zebras. Koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wildebeests cigikira the Mara River which is said to be one among the 8 wonders of the world. Ni kukugi andu mendaga guthii muno andu bado ni mendaga guthii thi cia nanja tariu Dubai iria kurari na haro andu matirathiaga muno no riu ni kurahingukire. Koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthii bururi wa Dubai ni kuhinguku riu no uthie no tugutware Singapore no tugutware Malaysia no tugutware Turkey no tugutware Morocco na bado ni turatwara nginya andu kuria US kwirorera World Cup. Okay. So mifango yothe ni marabanga maundu mau mothe ni turabanga. Lipa mdogo mdogo ethiaga atia? Lipa mdogo mdogo kiria ithiaga ni riri tariu no tugwikira ithabu tuge tariu Masai Mara twina package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwikira ithabu tuge urenda gutwara family yaku na muri andu ta 6 kana 5 tugwikira ithabu one ciuka tari eke tuhuri ithabu riu ria 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ukorwo maybe hindi yo ndukiri na mbeca icio ciothe hamwe no ni wina wendi wa gutwara family yaku thabari iyo. Koguo ni twiraga mundu tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months tuka divide mbeca icio maita matatu tukauga mweri uyu wi ogoro ni 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo koguo o mweri ugatwikiria 15. So by the time urakinya mweri wa gatano wi ugakora ka bill kau ni ukiriete na gatina kugumira muno. So that is under Msafiri wallet lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages tari ucia guthima bururi manaja kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tari ni tutwaraga ciama cia atumia muno. Wakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tando atumia riu akema ni aria mathiaga o mathii kiama maybe makaruta 2,000 5,000 uguo
we also accommodate that mukariha kahora in namba yanyu ya thimu mundu angenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ungenda gucera namba yanyu ya thimu namba itu ya thimu ni 0718840063. You can either send us a normal text message, you can also call us, or you send us a message on WhatsApp, and we are going to plan everything for you. In social media handles social media handles ito ni Mavo Hill Safaris kuria TikTok, Facebook, ona kuria wetagwo X turi okuo. So thank you very much. So niwe CEO of Mavo Hill Safaris. Banga thabari yaku ya guthie kuria guthie na maundu mothe ni megukome mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.